Gai. Rawakirie kwambata rohwari na maithoria kirerera ngoro iria ciagite wihokeku rohakirie kwambata Chudhiririe kafiro karathi morungaro wangoro ciaria theru rohakirie kwambata maruri ni moneku twetereire mwathani na mugambo wa soro rohakirie kwambata chudhiririe kafiro karathi morungaro wangoro ciaria theru rohakirie kwambata. Kigogona kiama na kigogona kia matu-ini rucini rungi rwega muthinjiri munene twakinyio ni hinya waku twakinyio ni tha ciaku mwathani twahotanirwo bara na twahotanirwo magerio muthamaki mwega Jehova Ngai waiguira miturire itu tha na waiguira mioyo itu tha twagutia rucini ruru rweru na twakwambararia muno Ngai tondu ni rucini rweru na rucini rwega Ngai uhaririirie muthamaki wa thayu tutioi kirio tuhaririirie kigogona kia matu-ini tutioi mario tuigeire kigogona kia matu-ini tuturaga tuhahatagiria na tutanyaga kuma kuri we mwathani na nitukuonaga we wa mana we wa kihoto Ngai nitukuonaga ugituonera kihoto muthinjiri mwega nitukuonaga we wa mwena witu kigogona kia muoyo tukuonaga we kiambiriria kiega na tugakuona we gitagati kiega tugatia ritwa riaku na tukarigosha muthamaki wa thayu Maandiko matwiraga wega thiini wa ibuku ria Aroma ati tutingihokokwo kigogona kia matu-ini na ithuĩ nĩ harĩa tukinyitie na harĩa turutĩtie tutingihokokwo mwathani nĩ tũĩ mega nĩ marĩ mbere muthamaki wa thamaki tugacokia ngatho nĩ marĩa tuhingĩirie Ngai tugacokia ngatho nĩ marĩa twĩkĩire mwathani ona marĩa tutanyitĩte twĩna kwĩhoka kũingĩ na kwĩrĩgĩrĩra kũingĩ baba ati we uri ogitĩ-inĩ na uri ũthamaki-inĩ ũrĩa wa tene na tene mwathani ati we tha ciaku nĩ njigũ o rũcinĩ mwathani ati we guoko gwaku ti kuonju nĩ kũhotaga kũhonokania baba ati we maitho maku matirĩ njereri nĩ monaga mũthĩnjĩri mwega matũ maku matirĩ njika nĩ maiguaga mĩgambo ya ndungata ciaku aria maturaga makuriragira utuko na muthenya kigogona kiama magucaragia Jehova Ngai tamanage maria mahitharite mwathani nawe ni umonekanagira na ni ukaga ugatuika Ngai wao twakwenyihiria muno twigwataniro na ndungata ciaku cia athuri na atumia na anake na iretu ona ciana cia tũhĩ na tũirĩtu aria marahukire tene Ngai nigetha maigue mugambo waku aria marahukire tene Ngai nigetha maigue uhotani waku aria marahukire tene nigetha maigue hinya waku tugatia ritwa riaku tondu ni itheru muthamaki mwega ona haria baba tutari na gwitikia Ngai wa Ngai ciothe we niwe waramagia witikio no kahanda witikio ukaruma wega kigogona kiama na kigogona kia matu-ini ugatura we Ngai
miturire-ini ya andu aku kigongona kiama turaguthathaia muno baba tugikwenyihagiria muno muthinjiri mwega ni turaiguire na undu wa maandiko maku kigongona kia matu-ini ati ni kuri na mihiriga ya kwenyihirie muno baba kuri na mihiriga ya korirwo iri ngoro imwe muthamaki kuri na mihiriga iri kwenyihagiria kigongona kia matu-ini tutinarigwo baba iguru ria uhoro ucio muthamaki mwega ati kwenyihia kuria wikiraga thiini witu muthamaki mwega turia muhiriga uriku kigongona kia matu-ini tukambararia ritwa riaku baba tondu gukwenyihiria ti wira wa tuhu gukumathia ti wira wa tuhu ona guguthathaia ti wira wa tuhu we Ngai ni kuigua wiguaga mahoya no gacoka kahingia ukaigiria andu aku maithori no gacoka kumeka maundu mega we Ngai wa Ngai ciothe uiyuritwo ni tha no kaiyurwo ni utugi gutari mundu ungihota gutariria uria uhana no uria utarie awa muthingu tondu woyaga muthini rukungu-ini rwa tiri ukamuikaraniria ite-ini cia unene marianagire na thamaki twakwambararia muno twi ngwataniro kigongona kia muoyo tondu maya mothe ni wikaga na nitukuonete ugika Ngai kuri aria matari mwihoko na kirigiriro wi Ngai wao tondu muthenya ni ukinyagia Ngai no gacoka kunyamarura andu aku ni twagutia muno na ni twakwambararia muno njira iria uthiraga ya kunyamarura andu aku gutire mundu umioi na gutire mundu umimenyaga mwathani no muthenya ukiaga Ngai wa Ngai ciothe unyamarurani waku ugakinya kigongona kia matu-ini tugatia ritwa riaku na tukariambararia muno Ngai ni twanathie ng'endo nyingi baba ingi itari umithio baba twanaria miario mingi itari umithio muthamaki twanategera ndeto baba itari umithio Ngai twanaigua maundu matari kiguni muthamaki no wewe mutheru na we mwihokeku nikio turokaga gukwambararia oroshinde tutekunoga ni kuoya moko maitu na iguru tutekunoga ni guguturiria andu tutekunoga ni gugucaria Ngai wa Ngai ciothe tamanage maria mahitharu muthamaki tutinogaga tondu ni ukaga ni tui ni ukaga na ukaga na hinya no hoti mwathani miturire kagirire gacenjia Ngai ugacenjania mahinda na imera mwathani uguo niguo rerire Danieli ndungata yaku nikio tutingetithia gukwambararia tutingetithia gugucokeria ngatho tutingetithia gukwenyihiria ni wa watu aneire mweke kigongona tukuriragire uri matu-ini ukaigua uhingagie ciiraniro no tugiragie maithori tugakuririra ugatuhonia merimu Ngai ya ngoro na meciria na mwiri muthamaki mwega ukahonia maguru maitu muthamaki mwega makarungagiriria njira-ini ciaku muthinjiri mwega maandiko matwiraga thiini wa thimo mundu yamuragira njira iria kugera kigongona no we ni warungagiriria makinya ma mundu thengio ni kuria wanarungiriria makinya maitu ona tukionaga Ngai tari kuhinyiririo baba wanarungiriria makinya maitu muthinjiri mwega tugithugunda mauru Ngai ukamarungiriria wega-ini twatia ritwa riaku twanyihiria ritwa riaku twagoca ritwa riaku twathathaia ritwa riaku tondu iguru ria maya mothe muthinjiri wa thinjiri wanatuma turie Ngai wa Ngai ciothe ona twathiriirio kuninwo ni ng'aragu ni wega Ngai wa Ngai ciothe wanatuma tuturio muoyo baba ona twathiriirio hiyo cia njora wanatuma tuhone Ngai ona twathiriirio ndwari na mirimu ni twakwambararia muno ni twagutia muno ni twakwenyihiria muno ni twagucokeria ngatho muno twaiga wi Ngai gutire Ngai ungi tawe twaiga wi hinya gutire hinya ungi ta waku twaiga wi mutheru gutire utheru ungi ta waku
Toiga we Ngai kigongona kiama rocine roro rwa umuthi ngoro citũ ina kwĩrirĩria kũnene ngoro citũ ina mĩto mĩingĩ ũtaũranie baba kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ ũguũranie manene maku marĩa me gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri ũguũranie Ngai wa ngai ciothe marĩa mahithĩtwo baba ona marĩa mahithĩtwo thamaki Ngai ona marĩa mahithĩtwo imenyi na njũhĩga ũiguũragĩria arĩa wendete no kaguũrĩria tũkenge tũnyihĩte mũno nĩgetha tũguũrĩrie tondũ tũrĩ aku nĩwe watũmbire tũrĩ aku nĩwe watũciarire tũrĩ aku nĩwe ũtũmenyagĩrĩra tũrĩ aku nĩwe ũtũgitagĩra tũrĩ aku nĩwe ũtũrĩte ũtũrũmĩirie kĩĩrĩgĩrĩra na mwĩhoko Ngai nĩkĩo tũtangĩhokokwo ona kũroka nyũmba-inĩ yaku tene tũtingĩhokokwo Ngai ona tũtingĩrira mũthĩnjĩri kuga tũrĩ ahonoku baba twĩ nja-inĩ ciaku tũgĩkwambararia we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũkaiyũrwo nĩ ũtugi we ũthondekaga maũndũ magaikara wega mĩtũrĩre ya andũ aku ũkamĩrũngĩrĩria nĩ thengio nĩ mawĩra Ngai marĩa ũtũthondekeire mũthamaki tũgakinya kũrĩa tũtecirĩtie we Ngai wĩ kĩhoti wĩ mũtheru wĩ mũthamaki ũtharaga andũ aku ũgwati-inĩ ti tondũ arĩa marĩ na hinya ti tondũ arĩa marĩ na ũhoti nĩ tha ũkinyagia kĩgongona nĩ kwenda gwaku mũthamaki wa thayũ twakwambararia mũno Ngai twagũtĩĩa mũno Ngai twagũcokeria ngatho mũno Ngai tondũ nĩ ũrũaga mbara ciothe ona iria tũtangĩhota mũthamaki maũndũ mokaga Ngai tũkamerorera tũkarigwo nĩ rũgongo kana nĩ kĩanda nĩ itherero kana nĩ ithũĩro no we Ngai wĩ Ngai tondũ nĩwe mũrũi mbara ciothe wĩ mũrũi mbara ciothe wĩ Jehova Ngai mũnene wa ita ũrũaga mbara ona iria tũtoĩ ũgatũkirithĩria thũ arĩa mareciria gũtũnina ũkamaũndũra Ngai wa ngai ciothe ũgatũtirĩra ũthiũ waku ũgatũtũmanĩra mwathi wa thayũ araika aku magatũhitha angĩ magatuoya kĩndayaya arĩa angĩ Ngai wa ngai ciothe magatũthikĩra marima twakwambararia mũno twagũtĩĩa mũno twagũcokeria ngatho mũno marĩa ũtũmĩte makorwo mbere-inĩ itũ nĩ hinya waku na nĩ ũhoti nĩ twagũtĩĩa mũno nĩ twagũcokeria ngatho mũno ũguũria ũrĩa Ngai ũrekagĩrĩria kũrĩ kanitha waku nĩ twakwambararia mũno riri ũrĩa ũrekagĩrĩria kũrĩ kanitha waku nĩ twakwambararia mũno ũhoti ũrĩa ũrekagĩrĩria nĩ twakwambararia mũno naguo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twakũhoya ũrĩngĩ Ngai wĩtĩkĩre kũrekereria ũhoti wa kũrũa na gĩkuũ mũthamaki tondũ gĩkuũ ti portion itũ twahoya ũhoti Ngai wa kũrũa na mĩrimũ tondũ mĩrimũ ti yaku mwathani twahoya ũhoti Ngai wa kũrũa na maroho moru tondũ ũcio ũthamaki waku ũgianaga na maroho moru na mũthano mũthamaki na mbũtũ cia rĩera-inĩ tũgatĩĩa rĩtwa rĩaku tondũ hinya ũyũ wothe ndũheanagwo nĩ mũndũ hinya ũyũ wothe ũheanagwo nĩwe Ngai waririe na Musa ũkĩmwĩra ũceaga kũrĩa ũkwenda ona kũrathima ũrathimaga kũrĩa ũkwenda gũtoranio gwĩkĩraga igũrũ rĩa andũ aku o harĩa ũkwenda mũthamaki ti gwĩka wega kana kũhonoka ti hinya na ti ũhoti na ti ũũgĩ Ngai wĩra ũyũ ũrutaga nĩ kwenda gwaku tũgagĩkwambararia na tũgagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twĩgwatanĩra na ndungata ciaku cia athuri atumia anake na airĩtu tũkĩgwatĩra ũhotani wa gĩtĩ gĩa ũthĩnjĩri tũkiuga gũtirĩ kũhotwo tũkiuga gũtirĩ gũtoorio tũkiuga gũtirĩ kwagio hinya tũkiuga nĩ tũgũthiĩ na mbere Ngai watũhotithia mwathani twenyitĩra ũhotani ũyũ twenyitĩra ũhoti ũyũ wa kiugo gĩaku Ngai kĩario gĩgatũteithia twakĩaria gĩkeka manene ciama na morirũ ikaringĩka twegwatĩra ũhoti ũyũ rũcinĩ rũrũ Ngai kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri tũkĩmenya we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe
kinyeria tha ciaku oromo kinyeria hinya waku oromo kinyeria oti waku ororeka hinya waku no hotani ciegwatirwo ni andu aria mari aroru rwaku kigongona kiamana kia matuine naguo uru othe Ngai mandiko manjiraga thiini wa thimo ati muthamaki aharaganagia oru na maitho wekira hinya no theri maitho-ini maitu turiharaganagia oru kuma gikuo gukagia muoyo rucini ruru rwa umuthi we Ngai uiyuritwo ni tha we Ngai uiyuritwo ni hinya gomana na mabataro mao umwe twi mbere-ini yaku na twi nja-ini ciaku tondu ni kwenda twendete gwathwo niwe mwathani twathani twi ndungi twathana wathani wa gutuhinyiriria utwathaga na wathani wa gutukuhaniriria nawe no gitwathani utuonagira kihoto urio-ini no nyuo-ini mwathani wihumbo-ini na maundu-ini mothe we Ngai gutiri ungi tawe tugetikia muthamaki wa thayu ati ona ithaa riri na ndagika ino kurio marahonia muthamaki tondu uhote wa kuhonania wi moko-ini maku tugakwambararia Ngai kuri mararahurwo Ngai toro ria makomete wa kiroho tondu hinya uyu wothe wi moko-ini maku tugakwambararia na tugagutia tugagucokeria ngatho ona tugakwenyihiria wi Ngai tukaiga wi kihoti mutheru wa Jakubu rucini ruru rweru tweneana moko-ini maku maundu-ini mothe Ngai kiambiriria niwe baba gitagati niwe baba kirikiro nowe baba na maria mangiumira gatagati-ini makuhinyiriria wira waku turaguthaitha tu tondu wathaithwo ni uiguaga matikagie mweke matikone mwanya wa kugiririria ndumiriri yaku ithie na mbere muthinjiri mwega tugakwambararia na tugagutia tukiaria presence yaku iguru ria ndungata yaku Ngai Bishop John Gethire ni umui na maritwa ni umui kigongona ni umui muriithi mwega turakwenyiria hawa tugakwambararia muno na tukamurehe mbere-ini yaku tugakuhoya Ngai umuiguire tha mwamure no mutherie mukinyerie wega waku muhotanire bara na magerio mwambararie kigongona mangi manene Ngai wa Ngai ciothe muthinjiri mweru maroheanwo niwe maroharurukio aromenyitira aromegwatira rucini ruru rweru ukimwika guo Ngai ona ithuĩ ndugatutigirire Ngai ni turi anyitiriri turi amuoi moko athuri aria mamuoyaga moko maririkane haria mari baba muru wa bara ciao mahotanire magerio maiguire tha makinyerie wega waku atumia aria Ngai mariraga na kigini tondu wa wira waku maririkane Ngai koma mĩrimũ yothe koma mĩrimũ yothe koma mĩrimũ yothe ukimikuma twambirire ithuĩ mĩrimũ Ngai ya mĩthemba yothe mikume kigongona twi kigongona-ini kumira aria twinao mĩrimũ yothe kumira aria maraigua mĩrimũ yothe weka ũguo Ngai wa Ngai ciothe moko maitũ matherio niwe matamburuka Ngai wa Ngai ciothe mĩrimũ ikinyĩrĩre Ngai wa Ngai ciothe andũ othe baba aria marabatara ni tondu gwĩtĩkia nĩkuo gũtũmaga maũndũ mega mekĩke na tondu wi Ngai-rĩ turori Ngai tutikehoka kuo ona tutigacoka na thutha watwĩkĩra hinya na watuhotithia twĩrirĩirie gũthiĩ na mbere twĩrirĩirie gũtongorio niwe twĩrirĩirie kũheo tha niwe twĩrirĩirie kũnyitio niwe muthamaki wa athamaki na makĩria ma mothe kuongererwo hinya wa mwanya Ngai gutari mundu umenyaga uhoro waguo hinya uria uheanagirwo matu-ini hinya uria utetiragio ni ndamathia hinya uria utetiragio ni ahoi mihianano hinya uria utetiragio ni agona aragori hinya uria utetiragio Ngai ni amena Kristo hinya uria utetiragio ucio niguo twetia rucini ruru rwa umuthi
Ocio nĩguo twaria rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩmĩ-inĩ citũ, tũnua-inĩ twitũ, mĩĩrĩ-inĩ itũ, meciria-inĩ maitũ, mawĩra-inĩ maitũ, athuri-inĩ akũrũ, ona atumia-inĩ akũrũ, andũ a gatagatĩ-inĩ, ona ciana na bũrũri. Twetia hinya ũcio wa mwanya ũrĩa ũtamenyekaga ũhoro waguo ũrĩa ũtariĩ. Ngai ũrekagĩrĩria kũrĩa wenda, ũcaga kũrĩa wenda, ũrathimaga kũrĩa wenda. Nĩkĩo twakwambararia rũcinĩ rũrũ tũgĩtĩkia Ngai wĩ Ngai, na nĩtũĩ wĩ Ngai, no gũtũũra wĩ Ngai. Tũgĩtĩkia mũthenya wa ũmũthĩ no gwĩka ũndũ mwerũ Baba, no gwĩka ũndũ mwerũ kĩgongona, no gwĩka mũthamaki wa thamaki. Maithori marĩa marĩragwo nĩ ndungata ciaku Ngai ithe witũ watha kĩgongona kĩama rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndũkareke manyuo nĩ rũkũngũ Ngai, ndũkanareke maithori maya moragĩre tũ, ndũkareke maithori maya mathiragĩre tũ. Kĩgongona kĩama na kĩriri ũrĩragĩrwo tu tondũ nĩwe wĩna hinya, ũrĩragĩrwo tondũ nĩwe wĩna hoti, ũrĩragĩrwo tondũ nĩwe wĩna ũmenyo, ũrĩragĩrwo tondũ guoko gwaku gwatambũrũka gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgũthuna. Nĩ twakwambararia ona twakwĩnyihĩria na twagũcokeria ngatho, twagũthathaiya makĩria ma mũno, twakwĩra Ngai tũhe hinya ũngĩ wa kũhota gũthiĩ na mbere. Ũyũ nĩ mweri wa 10 ũrĩa na maũru maguo. Twagũthaitha, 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 twenyihĩtie Ngai wa ngai ciothe, ũtuohe mũhotoro wa ũhoti, ũtũme tũtoranĩrio nĩwe Ngai ithe mũriũ na Roho Mũtheru. Twahoya ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Ndungata cia Ngai ngamũnyita ũgeni mũno. Ngai nĩ atũiguĩra tha na atũkinyĩria mũthenya ũngĩ ũrĩa atwĩhokeire tũgomanage o rũcinĩ mathaa macio marĩa nyoni irokaga kũinĩra Ngai citegwathwo nĩ mũndũ, na ithuĩ nĩ twarahũrirwo nawe warahũkĩte. Arahũra mũrata tũthiĩ twĩ hamwe tũtwarane twĩ karĩko kamwe. Ngai atũkinyĩrie tha ciake, atũkinyĩrie hinya wake. Karibuni sana mũrĩ andũ a kwendeka. Rekei tũtũre tũnyitĩrĩirie kiugo kĩa Ngai, kĩgongona kĩa Ngai, maya kiugo gĩake, tũtũre tũkĩnyitĩrĩirie na ithuĩ twĩonagĩre ũhoti wake. Tũgĩthiĩ na koiga tũtue kũhoya nĩgũteithia tũteithagio nĩ Roho waku. Roho waku nĩwe mũtũtuĩrĩrĩri, Roho-inĩ waku nĩwe mũtũteithagia, tondũ atũria ndũgũtũtiga ta ciana cia ngoriai, no nĩgũtũtigĩra Roho waku Mũtheru. Mahinda-inĩ maya ma rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũnyitanĩte moko maitũ Baba, tũgĩgũthaitha igũrũ rĩa ciana citũ, tũgĩgũthaitha igũrũ rĩa athuri aitũ, tũgĩgũthaitha igũrũ rĩa atumia aitũ, tũgĩgũthaitha kũrĩ arĩa twĩtanĩtio nao, tũgĩgũthaitha igũrũ rĩa kĩgongona gĩa Thiofila thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hingĩrĩra mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai. We Ngai nĩwe wũingĩragia na nĩwe ũrutaga, nĩũĩ gĩtũmi kĩa mbara-inĩ iria cirĩera-inĩ, we nĩwe cirekereirie tondũ itingĩũka ũtoĩ. We nĩwe gũtũruta kũu na ũhotani, we mũhotani, mũrũi mbara mũnene, wĩhota ũhotagwo, we ndwĩhotwo, we wĩ mũhotani. Ngũmana ũgooci-inĩ ciaku Ngai rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Maandĩko maratwĩra nĩ ũtũhete hinya na wathani, na ũrĩa wothe tũkahoya twĩ thĩinĩ waku nĩ ũgatũhe Ngai. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twoya hinya na wathani igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, igũrũ rĩa athuri, igũrũ rĩa atumia, igũrũ rĩa ciana. Twaregana na mĩrimũ, twaregana na
Utoe na maretwa maitũ maandĩko maroiga twandĩkĩte guoko-inĩ gwitũ gwaku kwa ũrĩo ona ihinda rĩrĩ Ngai kĩgongona gĩkĩ gĩ guoko-inĩ gwaku ciana cia kĩgongona gĩkĩ ci guoko-inĩ gĩaku atumia na athuri me guoko-inĩ gwaku ona pastor ciothe Mwathani ona Bishop ithe witũ we nĩ watũĩ nĩwe watũrerire nĩwe watũnyitithanirie na twĩ roho-inĩ ũmwe tũkĩmomora maroho mothe ma ngoma mahinya mothe ma ngoma maroho mothe ma ngoma nĩmatuokerera rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tuokerera mahinya mothe mogono na moragũri nĩmatwamomora rĩu nĩtũhetwo hinya wa kũmunyora na kũmomora na kũharagania nĩtwaharagania mĩario yothe ĩrĩera-inĩ ya gũũkĩrĩra awaki Bishop nĩtwamĩũkĩrĩra nĩtwamĩharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twĩna hinya na wathani rĩu tuoya hinya na wathani tuokerera mĩario ĩyo yothe nĩyo twatuanga nĩtwamĩtuanga tuokerera evil networking we destroy them now evil networking we destroy you are powerless this morning in the name of Jesus. Mipango yote yenye Shetani anapanga kuinukia our bishop, we destroy them today. We destroy them today. God has given us power, with our power and authority to destroy them now. Baba igerera twatumithia tonua tuothe twatumithia rũcinĩ rwa mothe tũtigũkira rũcinĩ rwa mothe tũtigũkira ki nĩtwarega nĩtwamomora nĩtwaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Baba igerera mũtũrĩre wake Ngai igerera nĩ tondũ wĩ hinya twamoiga guoko-inĩ gwaku twahina awaki Bishop guoko-inĩ gwaku harĩa atangĩkinyĩrĩka nĩ thũ twahinya mũtũrĩre wake Ngai twahinya mwĩrĩ wake Ngai twahinya mĩbango yake thakame-inĩ yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ project ciake ciothe twacihitha thakame-inĩ yaku we Ngai mũthemba ũrĩa mwega tũngĩkũiganania nake Ngai woi Ngai wa Isiraeli gũtirĩ kĩndũ tũngĩkũiganania nakĩo tondũ wĩ hinya Mwathani ũtukũ nĩwe wĩ mwena wake mũthenya nĩwe wĩ mwena wake nĩũmũtharaga kũrĩ ũru wothe ona rĩu no ũkũmũthara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndaiga pastor guoko-inĩ waku Pastor Lucy ndamũiga guoko-inĩ gwaku Ngai Jehova Ngai cũthĩrĩria ũrĩa kũmathagia kwĩmbura na kwĩriũa Mwathani ndanogaga nĩ gũtũthikĩrĩria Ngai ndamũiga guoko-inĩ gwaku Ngai mĩbango yothe ngoma angĩbanga ya kũmũũkĩrĩra na ciana ciake na mawĩra make na mũbango wake nĩyo twaharagania nĩtwagithia kĩene mĩario ĩrĩa ĩngĩario igũrũ rĩa mũciĩ wake igũrũ rĩa ciana ciake nĩtwamĩagithia thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndaiga Pastor Wainaina guoko-inĩ gwaku we nĩwamũĩ Ngai we nĩwamũĩ kumenda ya mami wao mũkinyĩrie ũtugi waku Ngai mũhe hinya mwerũ Mwathani mũhe gĩkeno kĩerũ Ngai we nĩwarathimaga arĩa makwĩhokaga we nĩwamambararagia mwambararie Ngai tondũ wĩ Ngai mũtugi ona Pastor Margaret ndamũiga guoko-inĩ gwaku Jehova ũmũhũanĩrĩre mbara ona pastors ya Theophilus Church ndamũiga guoko-inĩ gwaku Ngai ndĩramarĩria ũtugi waku Ngai mũroi mbara mũnene ona arĩa maratwĩrorera
kũhinga twahingũra ikuo twahinga ikuo twahinga ikuo twahinga ikuo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ciana citũ itigũkua ciana cia kĩgongona gĩkĩ itigũkua athuri a kĩgongona gĩkĩ matigũkua atumia a kĩgongona gĩkĩ matigũkua gũtirĩ ũgũkua bishop ndegũkua gũtirĩ pastor ũgũkua gũtirĩ mũtumia ũgũkua nĩtwahinga gĩkuo igũrũ rĩa kanitha wa Theophilus na arĩa matwĩroreire na mũrata wa Ngai ona arĩa othe maratwĩrorera gũtirĩ ũgũkua twaregana na roho wa wonje twaregana na roho wa mĩrimũ twaregana na roho wothe wa gũcokio na thĩ nĩtwarega roho wothe wĩ rĩera-inĩ wa gũtũcokia na thĩ nĩguo ngoma ahote gũtũhũra nĩtwaũtuanga ithuĩ tũtikũhotwo nĩ mĩario ĩrĩa ĩ rĩera-inĩ ithuĩ tũtikũhotwo ithuĩ tũrĩ ahotani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ maandĩko maku maroiga cabi ĩyo noyo ĩtũmĩkaga kũhinga na noyo ĩtũmĩkaga kũhingũra o cabi ĩyo o ĩmwe twahingũrĩra thayũ twahingũrĩra ũrũmwe twahingũrĩra kwendana ithuĩ tũtikũmenana roho wa kũnyararana roho wa kũirana roho wa gũkwaga kwendana nĩtwaregana naguo ithuĩ twahoya kwendana ithuĩ twĩ roho-inĩ ũmwe tathikĩrĩria ndaimono nĩtũyũkaga kwagagia andũ nĩguo harĩa hena ũrũmwe tondũ nĩwe harĩa hena ũrũme God commands a blessing nĩkĩo ũkaga gũtũma andũ mamenane tathikĩrĩria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ gũkũ ndũngĩhota twĩna ũrũmwe nĩtwendanĩte nĩtũnyitanĩte ithuĩ twĩ roho-inĩ ũmwe koguo maroho marĩa matũmaga na marĩa matũmagwo maroho ma devil worshiping na evil networking nĩcio twaregana nacio rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ gũkũ gũtigũka maspy gũtigũka monitoring spirit we destroy them this morning thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ maroho mothe ma kũmoneta nĩtwamakararia maroho marĩa mararekereria ndwari nĩtwamakoma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Jehova Ngai ndaiga ciamani guoko-inĩ gwaku Ngai ndamwarĩria hinya waku Ngai mawĩra make nĩmekũrũgama mĩbango yake nĩkũrũgama ona ciarende Mwathani twamwarĩria hinya mwerũ Ngai Jehova Ngai maandĩko maroiga atĩrĩrĩ arĩa wĩtongoreirie matihotagwo aya matiĩhotwo tondũ nĩwe wamamũrire nĩmekũrũa Mwathani nĩmekũrũa na nĩmekũhotana nĩ tondũ nĩwahotanire ona athuri a kĩgongona gĩkĩ nĩmekũrũa na nĩmekũhotana atumia a kĩgongona gĩkĩ nĩmekũrũa na nĩmekũhotana tondũ Ngai nĩwatoririe ithuĩ tũrĩ atoria mũndũ wothe ũtwĩroreire nĩ mũtoria mũndũ wothe ũtwendete nĩ mũtoria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩwatoririe mbara koguo tũrĩ atoria ngumo na ũgooci nĩ ciaku twahumbĩra kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesũ mũndũ wothe ũngĩtũmwo nĩ ũrĩa mũũru nĩ shaitani na araika ake twatigithia hinya wake o harĩa kĩhingo-inĩ oke atuĩke delivered Mwathani oke atuĩke ũmwe wa gũgũthathaiya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũndũ wothe kũingĩra na mũrango ũrĩa mũgarũrĩre mũtũrĩre Mwathani ndegũikara ũrĩa ararĩ mbere nĩ tondũ wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene twahumbĩra athuri na atumia na thakame ya Jesũ igongona rĩrĩa rĩkũrutwo rĩothe twahumbĩra na thakame ya
Jesu miario yothe bishop ekwaria twamehitha thakame-inĩ ya Jesu. Amen. Amen. We Ngai muthemba uria mwega miario yake ni twamehitha thakame-inĩ ya Jesu. Aria mokaga na thutha kumioya ni twamakania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twamerigicĩria na tha na araika ũtheri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũgĩthiĩ na mbere reke roho wakwa akorwo hamwe nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahoya na twetĩkia. Ngai wa igũrũ nĩũndũ wa kũhonokia na ihoya rĩrĩa ndahoya ũndeithie gũtũrania ũndeithie gũtũrania ũkĩhiera rĩa theru na magĩkĩrwo thũmbĩ. Ngai wakwa niĩ nĩngwenda ũndeithie gũtũrania ũndeithie gũtũrania. Kadirikana Oyo kadirikana, oi favo kadirikana, okay adelu, dayo kadirikana, dayo kadirikana, kadirikana. Oyo kadirikana, oi vavo kadirikana, okay era adelu, dayo kadirikana, dayo kadirikana. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ndakwenyiheria muno kigongona githeru, ndagũtĩa muno kigongona kĩa ma, ndagũtĩa muno kigongona kĩa riri, ndagũtĩa muno Ngai wa maithe maitũ. Ndoiga wĩ Ngai rũcinĩ rwega, ndagũcokeria ngatho mũthamaki. Ti kawaida gũtũũra Ngai, nĩ tha ciaku. Ti kawaida kwarahũka, nĩ tha ciaku. Ndagũtĩa muno, amũkĩra ngatho, amũkĩra ngatho. Ngatho nĩ ciaku Ngai. Ti kwĩrutanĩria twĩrutanĩirie mũthamaki gũkorwo twĩho, nĩwe ũtũringaringire Mwathani, watwarahũra rũcinĩ. Amũkĩra ngumo na ũgooci, amũkĩra ngumo na ũgooci. Ũtũgitĩrire ũtukũ wothe Mwathani, watũmenyerera Ngai witũ, watũrĩithia Ngai witũ, na watũhotanĩra mũthamaki wa thamaki. Amũkĩra ngatho, amũkĩra ngatho. Wĩ wa ma mũrĩithi mwega, wĩ wa ma kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩ wa ma Jehova Jire, wĩ wa ma Jehova Nisi, wĩ wa ma Elohim, wĩ wa ma Jehova Nisi. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ kĩhoti tawe, gũtirĩ mũthingu tawe, gũtirĩ wagĩrĩire tawe. Ũgũtũra ta ũrĩa ũtũraga, ũgũtũra ta ũrĩa ũtũraga Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgooci, amũkĩra ngumo na ũgooci. Thank you Jehovah, thank you Mwathani. Nĩwagĩrĩire gũkĩra indo ciothe ĩno Ngai, nĩwagĩrĩire gũtongokera ũtonga wa thĩ ĩno Ngai, nĩwagĩrĩire gũkĩra andũ a thĩ ĩno Mwathani. Tũteithie tũtũũre tũkwĩrirĩirie, tũteithie Mwathani tũtũũre tũkwĩhokete, tũteithie Mwathani tũtũũre tũkwĩrĩgagĩrĩra Ngai. Woi Mwathani tũmbĩre ngoro ĩngĩ njerũ Mwathani, ĩkĩra ngoro Roho mũkindĩrĩku thĩinĩ witũ mũthamaki mwega. Ndũkanareke Mwathani tũũranwo nawe, ndũkanareke Mwathani kĩrĩa wĩkĩrĩte ngoro citũ gĩkahurio nĩ mũcukani mũthamaki. Menyerera kĩu wĩkĩrĩte ngoro citũ Mwathani, tuoyoke
getherie muthamaki mwega gitikenyenyo ni saitani muthamaki ekira inya mweru thiini wito thiini wa ritwa ria Jesu ngoro etare no cuke mwathani nio twahoya mwathani nio turenda twikire muthamaki tutherie na thakame yaku mwathani theria ciĩga citũ na thakame yaku mwathani tutherie Ngai witũ tutiagĩrĩire muthamaki mbere ya kĩgongona-inĩ gĩaku mbere ya maitho-inĩ maku twahoya gũtherio nĩwe Ngai tũiguĩre tha muthamaki tutherie Ngai witũ twahoya gwĩtĩkĩrĩka mwathani mbere ya kĩgongona-inĩ gĩaku kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩtheru twahoya gwĩtĩkĩrĩka muthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya gwĩtĩkĩrĩka muthamaki mbere ya maitho-inĩ maku Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya gwĩtĩkĩrĩka muthamaki mbere ya ũthiũ-inĩ waku mwathani oi mwathani tũririkane oi mwathani tũiguĩre tha oi mwathani Ngai witũ oi mwathani tũiguĩre tha twĩtĩkĩre mwathani witũ twĩtĩkĩre mwathani witũ tũrĩaia mwathani tũtiriagĩrĩru mbere ya maitho-inĩ maku mwathani tũrĩaia Ngai witũ tweheremeia na mawaganu maitũ mwathani marĩa twĩhagia na kuona mwathani tutherie Ngai witũ marĩa twaiguaga mwathani tutherie Ngai witũ marĩa Ngai witũ twaragia na tũnua twitũ oi mwathani tutherie ona rĩ marĩa tũkinyangaga muthamaki wa thamaki twahoya gũtherio nĩwe Ngai twahoya gũtherio nĩwe Ngai oi Ngai witũ tũiguĩre tha tũiguĩre tha Ngai kĩgongona gĩtheru kĩgongona kĩrĩ riri tũiguĩre tha mwathani ũraigire nĩ ũkwara gũka mwathani thĩinĩ wa Thaburi 68 muthamaki warahũke mwathani na warĩa magũthũire muthamaki ũraigire nĩ ũkũmanyagia mwathani ũmoke mbere yaku muthamaki oi Ngai witũ ndũgatũnyagia wa mũthingu tũiguĩre tha muthamaki Ngai witũ tũcaĩre Ngai witũ tũcaĩre kĩgongona kĩa ma oi Ngai witũ tũririkana ndungata yaku mwathani Archbishop John Gĩthirĩ muthamaki guoko-inĩ gwaku mwathani muhithe thakame-inĩ yaku mwathani kũrĩa atangĩkinyĩrĩka nĩ thũ mwathani mũrũĩrĩre mbara ciothe mwathani iria cia mũhuro wa riũa mwathani tũkĩrĩra ũrĩa wothe ũmũkagĩrĩra mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndoiga ndegũtoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rũĩrĩra ndungata yaku mwathani hotanĩra ndungata yaku muthamaki we nĩwe wamwamũrire muthamaki kume nda-inĩ ya nyina muthamaki o ta ũrĩa wamũrire Jeremaya mwathani kume nda-inĩ ya mami wao mwathani ũkĩmũtua mũtungatĩri waku mwathani ũkiuga mwathani nĩ ũrĩmũhũthĩraga mwathani theragia njĩra ciothe mwathani theragia tũthũngũri tuothe mwathani tũrĩa tũngĩmũhĩnga muthamaki mwega ndamũhoera kabaya yaku mwathani mũirigĩre igũrũ mwaki wa Roho Mũtheru rũrĩa atangĩonekana nĩ thũ mwathani no mũhumbĩre na mathagu maku mwathani harĩa atangĩkinyĩrĩka muthamaki mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ririkana Pastor Lucy Njoki mwathani guoko-inĩ gwaku mũrungũirwo nĩ tha we nĩwe wamwĩtire muthamaki mwega na ndwamwĩtire hena mahĩtia mwathani mũrũagĩrĩre no mũhotanagĩrĩre mwathani mũgitagĩre no mũmenyagĩrĩre mwathani mũrĩithagie no mũtongoragie mwathani kũrĩa guothe arĩthiaga mũciĩ gwake muthamaki mwega mũkabage mũno na thakame yaku mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu agĩthiĩ na bara
na ngari mwathani mukabage muno na thakame yaku mwathani no theragie bara iria ciothe ngari iria iregeragira mwathani na thakame yaku Mũrungu irwo nĩ tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndukanareke okerirwo mwathani mũiguagĩre tha harukagira ngoro yake mwathani no muheage hinya mweru riri mweru no hotani mweru no muirigage na ruo mwaki wa roho mutheru haria tangikinyĩka nĩ thũ mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Ikana tungatĩri othe mwathani aria me kĩgongona-inĩ gĩkĩ me guoko-inĩ gwaku mwathani ndukanareke manyianyirwo mwathani ndamambararia na kũrwe we nĩwe ũĩ ndungata ciaku mwathani we nĩwe waciamũrire mwathani marahũre rĩngĩ mwathani marahũre rĩngĩ Ngai witũ maririkane o mũndũ na marĩtwa make hamwe na mĩciĩ yao mũthamaki mwega tũro mahithĩte mũno toro mairigireire muno toro mahumbeire muno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mahumbĩrage muno Ngai witũ na thakame yaku ririkana cirikothe ya kĩgongona gĩkĩ me moko-inĩ maku mwathani ikũrũkĩra ngoro ciao mwathani wĩna irathimo mĩthemba yothe mwathani marathime mũthamaki marathime Ngai witũ rathima ciana ciao ci mĩciĩ-inĩ mũthamaki cirathime Ngai witũ rathimo ũtũũro wao marathime Ngai witũ rathimo na mawĩra mao mwathani marathime mũthamaki ũrĩa wĩinyianyiirwo Ngai witũ muhe hinya mwerũ ũrĩa ũrĩtwo nĩ thayũ mwathani muhe thayũ mwerũ ũrĩa wĩinamĩte ngoro mwathani mũinamũre Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũũro maithĩte mũno ndũkanareke menyenyio nĩ ngoma ndukanareke Mũrungu irwo nĩ tha ndukanareke magagũtiga ndukanareke mwathani makanaima njĩra-inĩ ciaku ndukanareke Ngai ndukanareke mwathani tũũro mairigĩire mũno na ũigwo mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ririkana arĩa me thibitarĩ-inĩ mwathani maririkane a mũthingu ikira wadi ciothe mwathani umatambũrũkĩrie guoko gwaku Ngai guoko gwaku kũrĩa kwĩna hinya mwathani guoko gwaku ti kwanju Ngai witũ mahutie na guoko gwaku Ngai witũ oi mwathani maraũra itanda-inĩ mũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ona arĩa me macini-inĩ mũthamaki oi mwathani maraũre mũthamaki mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ona arĩa me mĩciĩ-inĩ marwarĩte Ngai witũ oi mwathani marahũre Ngai marahũre mũrũithi mwega marahũre Jesu wa kĩgongona we Ngai nĩ ũmwe mũthamaki marahũre Ngai witũ marahũre mũrĩithi mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu maringaringe mwathani Ngai witũ angĩ mwathani nĩ magũrũ marwarĩte Ngai witũ marahũre Ngai witũ marahũre kĩgongona kĩama marahũre Ngai wa kĩgongona ona arĩa me online marwarĩte Ngai witũ marahũre Ngai witũ marahũre Ngai maririkane Ngai ririkana arĩa marathiĩ na ngari thondeketwo na moko ma andũ Ngai witũ mweherie mĩtino yothe ya barabara mwathani theria bara iria maragerera na thakame yaku mũrĩithi mwega citherie Ngai witũ tuĩka ndereba mwathani Ngai witũ theria ngari icio ciothe na thakame yaku mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ririkana ũrĩa marakĩra bara mũthamaki mwega theria bara iria marakenera na thakame yaku mwathani ririkana ũrĩa marathiĩ na nduthi mũthamaki oi Ngai matherie Ngai theria bara iria maragerera na thakame yaku mwathani thĩinĩ wa
rĩtwa rĩa Jesu. Oi Mwathani ndoka ndĩnyihĩtie Mwathani. Ndungata ya mũhĩrĩga wa Sara Mwathani. Kĩhoera kĩgongona gĩkĩ Mwathani. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku Mwathani. Kĩgongona gĩkĩ gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ Mwathani. We nĩwe wamũrire kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church Mwathani. Tũkage Mwathani tũgagũcokagĩria ngatho mũthamaki mwega. Theria kĩgongona gĩaku na thakame yaku Mwathani. Thamaka igũrũ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani. Wĩgocithia igũrũ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani. Nyitĩrĩra kĩgongona gĩkĩ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Theria kĩgongona gĩkĩ na thakame yaku. Theria macini ci kĩgongona gĩkĩ na thakame yaku Baba. Theria itĩ kĩgongona gĩkĩ na thakame yaku Mwathani. Woitheria rĩingĩrĩro rĩa kĩgongona gĩkĩ na thakame yaku Baba witũ. Woi tũkwanĩrĩra na mũgambo mũnene Ngai witũ. Thaburi 100 Mwathani. Tũcemage nyũmba yaku tũgĩtonya Mwathani. Woi tũkage tũgĩkũngũyagia Mwathani. Tũkĩingĩra rĩingĩrĩro rĩa kĩgongona gĩaku. Kĩgongona gĩaku kĩ hinya mũingĩ. Kĩgongona gĩaku nĩ kĩĩonio. Kĩgongona gĩaku nĩ kĩrũagĩrĩra. Kĩgongona gĩaku nĩ kĩarahũraga mũndũ. Oi Mwathani Ngai thĩ witũ. Tũiguĩre tha Ngai. Tũteithie kwaga kũmenyera kĩgongona. Tũteithie Ngai witũ. Oi Mwathani twahũrage mĩrigo yothe Mwathani tũkĩingĩra. Twakinya Ngai witũ. Tũkaga gũkũmenyera Ngai. Mwathani ũraiga nĩ tũkwaga kũmenyera Ngai. Oi Mwathani tũiguĩre tha. Tũiguĩre tha kĩgongona kĩama. Tũtirenda gũkũmenyera Mwathani. Nĩguo tũteithagie Mwathani Ngai thĩ witũ. Tũteithie Ngai tũrĩ andũ a cirika mũthamaki. Twakũmenyera ndungata ciaku Mwathani. Twamenyera maguta maku Mwathani. Matiĩtũteithia Mwathani. Oi Mwathani tũteithie Ngai. Iguĩra ngoro ici citũ tha Mwathani. Oi ciguĩre tha mũthamaki mwega. Twagũcokeria ngatho Mwathani. Twoiga wĩ Ngai. Na nĩ wagĩrĩire kwambararagio. Rũcinĩ hwainĩ ona kĩroko na thaa 7 Mwathani. Nĩ wagĩrĩire Ngai kwambararagio. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũngĩtũũrĩra. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũngĩnenehia Mwathani. Gũtirĩ Ngai. Ũgũtũũra mwĩhokeku Mwathani. Tũteithie gũkwĩhoka mũno. Tũteithie gũkwĩrĩgagĩrĩra mũno. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũheo wendo ũrĩa umanĩte na kũrũwe. Ngai nĩ wendo. Ngai nĩ wendo. Tũnyitithanie na wendo waku. Tũnyitithanie Ngai witũ. Tũhe ngwatanĩro ya wendo. Tũhe ngwatanĩro ya wendo. Ũmwe wa mũndũ na ũrĩa ũngĩ Mwathani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wendani tũrĩ ũiru Mwathani. Wendani twĩgathaga. Wendani tũrĩ mwĩtĩo. Wendani ona tũrĩ rũtũrĩko. Ona kana mwĩgatho. Oi Mwathani Ngai witũ. Ĩkĩra ngoro citũ wendo. Ĩkĩra ngoro citũ iguano. Twehererie mwĩtĩo. Twehererie mwĩono. Twehererie mwĩgatho. Oi Mwathani twehererie. Twehererie twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku. Oi Mwathani Ngai witũ. Ndũkanareke twendie ũrigithathi. Ndũkanareke twendie ũrigithathi ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ. Oi Mwathani tũrekere. Oi Mwathani tũrekere. Tũrekere Ngai. Tũrekere Ngai. Jesus' name. In Jesus' mighty name. Na kuliga. Kuna kufananishwa. Kuna Mungu aliye kama wewe.
umetukuka juu mbinguni. Pokea sifa Jehova. Pokea shukrani mfalme wa wafalme, kwa wema wako Bwana, kwa fadhili zako Jehova. Pokea Jesus, in Jesus mighty name. Origi nituka mbere yaku kiogona kia matuine tugikwira ni wagirire kugocwo, tugakwira ni wega ni gutukinyire hindire na ithari Ngai ithe wito. Ni kuri na ingi mekwenda gukinyiria rucine rwa umuthi Mwathani, no matinahota gukinyiria rucine ruru Ngai ithe wito. No ithuĩ nĩ irathimo ciaku Ngai ithe witũ ũtũrathimĩte nacio kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũgakwĩra nĩ wega Ngai ithe witũ ũgatũgomithania ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ Ngai ithe witũ. Tũgakwĩra nĩ wega ũngĩra ũtũrogocagwo na ũngĩra ũtũrawambararagia kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ wega nĩ gũtũririkana na gũtwĩka wega Ngai ithe witũ. Twatonya thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai ithe witũ, twatonya thĩinĩ wa compound ĩno Mwathani, kona ciothe Ngai ithe witũ twatherithia na thakame ya Jesu Kristo, twagitherithia na thakame ya Jesu Kristo na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru Jehova Ngai ithe witũ. Twetia thakame ya Jesu Kristo, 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 twetia thakame ya Jesu Kristo ya gũtheria kĩgongona gĩkĩ, gũtheria compound ĩno Mwathani. Kĩndũ gĩothe kĩngĩkorwo kĩigĩtwo kĩũru Ngai ithe witũ nĩ mũndũ kana kĩndũ Ngai ithe witũ, atĩ nĩgetha gĩkorwo gĩa kũhĩngĩca bishop kana gĩa kũhĩngĩca atungatĩri arĩa tũkoragwo nao kana atumia kana athuri kana ciana Ngai ithe witũ, twakania andũ acio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, twaharagania maroho macio thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu Kristo, twaregana na maroho mothe ma ndaimono, mĩbango yothe ĩkorwo ĩgĩathĩrĩrio igũrũ ritũ Ngai ithe witũ, twamĩagithia hinya, twamĩagithia kĩene Ngai ithe witũ. Twauga ndĩrĩ na hinya igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre-inĩ itũ, ithuĩ tũrĩ agitĩre, ithuĩ tũrĩ arathime Ngai ithe witũ, na hinya waku na thayũ waku Ngai ithe witũ ũkoragwo hamwe na ithuĩ Ngai ithe witũ, tondũ we nĩwe mũgana nĩwe mũtugi Ngai ithe witũ. Twakihoya kũririkanwo nĩwe na gwĩkwo wega Mwathani nĩwe, twahera mehia maitũ marĩa twĩhĩtie tũkĩmenya na angĩ tũtekũmenya Ngai ithe witũ, twahera mehia matungatĩri arĩa twĩ nao Ngai ithe witũ marĩa mehĩtie makĩmenya na mangĩ matekũmenya Ngai ithe witũ, twahera mehia mathuri matumia ma ciana Ngai ithe witũ, twahoya kũririkanwo nĩwe na gwĩkwo wega nĩwe kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twĩke wega no tũririkane Ngai ithe witũ, thakame kĩgongona gĩkĩ na thakame yaku Jesu Kristo, ndetia rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru Jehova, ndetia irathimo iria ciumanĩte na kũrĩ we Ngai ithe witũ. Nĩ wega nĩ kũririkana bishop Ngai ithe witũ, ndamwĩtĩria hinya mwerũ na thayũ waku Ngai ithe witũ, na githĩ tiwe ũtũhete wa gũtũrathimaga Ngai ithe witũ, na githĩ tiwe mũhete hinya na wathani Ngai ithe witũ. Kĩmũririkane ũkũmũririkana Ngai ithe witũ, mũririkanage njĩra-inĩ ciake ciothe Ngai ithe witũ, akiumagara na akĩhũndũka kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndamwĩtĩria hinya mwerũ Ngai ithe witũ, ndamwĩtĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru na hinya mwerũ na thayũ waku Ngai ithe witũ, reke ũkoragwo thĩinĩ wake kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twaranaga nake Ngai ithe witũ, umagaranagia nake na ũkamũhũndũra Ngai ithe witũ, ũgakorwo ũrĩ o nake kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ona Pastor Lucy twamwĩtĩria hinya mwerũ Ngai ithe witũ, twetia hinya ũrĩa umanĩte na kũrĩ we kĩgongona kĩa matu-inĩ. Mũririkane no mwĩke wega Ngai ithe witũ, ndamwĩtĩria hinya ũrĩa umanĩte na kũrĩ we kĩgongona kĩa matu-inĩ, na ndamũirigĩra na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru Ngai ithe witũ. Ndũkanareke makinyĩrwo nĩ thũ Ngai ithe witũ. Ona Pastor Ann Ngai ithe witũ, onake ndamwĩtĩria hinya mwerũ na thayũ waku Ngai ithe witũ, ndamwĩtĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru Ngai ithe witũ, ndetĩria atungatĩri othe Ngai ithe witũ, hinya mwerũ na thayũ waku Ngai wa arĩa marĩ muoyo. We nĩwe ũĩ o mũndũ Ngai ithe witũ, ngoro yake Ngai ithe witũ, we nĩwe ũthuthuragia ngoro ya o mũndũ Ngai ithe witũ. Meke wega no maririkane kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndamakaba na thakame yaku Jesu Kristo na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ wega nĩ gũtũririkana na gũtwĩka wega Mwathani, nĩ wega nĩ gũtũkinyĩria mũthenya wa kiumia Ngai ithe witũ, kuma merĩgana arĩa twĩrĩgaine hĩndĩ ĩyo ya Sunday Ngai ithe witũ nginya Sunday ĩno kana rĩrĩa twĩrĩgaine Ngai ithe witũ. Nĩ wega no ũtũmenyereire o wega Ngai ithe witũ, nĩ ũtũhete hinya mwerũ na thayũ waku Ngai ithe witũ. Nĩ wega nĩ kũririkana arĩa othe maragerera maruo Mwathani, nĩ kũmeka wega na kũmaririkana Ngai ithe witũ. Arĩa othe mararwĩra Ngai ithe witũ, ona ũtwahoya ũmahe thayũ na ũmahe hinya mwerũ Ngai ithe witũ, tondũ we nĩwe ũheanaga hinya mwerũ Ngai ithe witũ. Twaregana na roho wa ikuũ Ngai ithe witũ, twacikanja ihinda rĩna ithaa rĩrĩ Ngai ithe witũ, roho wothe ũrarongoreria
twagerio thiini wa kigongona Ngai ithe witu iguru rigi athuri atumia anake airetu atungatiri Ngai ithe witu twakanja roho wa ikuo Ngai ithe witu twatheria mĩciĩ itu Ngai ithe witu mĩciĩ itu rekethera kigongona kia matu-ini twaingira thiini wa mĩciĩ itu Ngai ithe witu twatherithia mĩciĩ itu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kona ciothe Ngai wa aria mari muoyo haruruka ihinda rina ithaa riri Ngai ithe witu uhate maroho mothe marathererio iguru rigie mĩciĩ itu Ngai ithe witu ndaharagania thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndamauna Ngai ihinda rina ithaa riri Ngai ithe witu ndamaikia iriba-ini ritari gituri Ngai wa aria mari muoyo irima ritangioneka Ngai wa aria mari muoyo Jehova Ngai witu haruruka ihinda riri Ngai ithe witu therithia mĩciĩ itu Ngai therithia mĩciĩ itu Ngai witu twaregana na maroho ma mĩrimũ mĩguĩ yothe ya mĩrimũ Ngai tũraikirio twamĩkanja ihinda rina ithaa riri Ngai ithe witu mĩguĩ yothe ya mathĩna mwathani twamagithia hinya twamĩagithia kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twaregana na maroho mothe ma ndaimono mĩbango yothe ĩrabangwo nĩ ndaimono atĩ nĩgetha tũharagane Ngai witũ ithuĩ tũtikũharagana ithuĩ nĩ tũratũra muoyo ithuĩ nĩ tũratũra muoyo tũrahage mawĩko maku Jehova Ngai tondũ we nĩwe mwene hinya na nĩwe mwene ũhoti tũririkane no twĩke wega Ngai ithe witũ ririkana ciana citũ o mũndũ Ngai ithe witũ ririkana o mwana Ngai ithe witũ kũrĩa marĩ Ngai ithe witũ twametirie hinya mwerũ na thayũ waku Ngai ithe witũ maririkane no meke wega kĩgongona kĩa matu-inĩ marigicĩrie na thakame yaku Jesu Kristo ririkana ciana icio Ngai ithe witũ mahe ũgĩ no mahe ũmenyo Ngai ithe witũ mahe thayũ raumanĩte na kũrĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ wega nĩ gũmaririkana na kũmeka wega Ngai ithe witũ nĩ wega nĩ gũtũikũrũkĩria hinya waku na thayũ waku mwathani hinya waku ũngĩrokorwo igũrũ ritũ kĩgongona kĩa matu-inĩ thayũ waku ũngĩrokorwo na ithuĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩke wega no tũririkane Rabi Jehova nĩ wagĩrĩire kũgocwo Ngai ithe witũ nĩ wagĩrĩire Ngai ithe witũ nĩ wagĩrĩire kwambarario Ngai ithe witũ nĩ wega nĩ gũtwĩkaga na gũtũririkana kĩgongona kĩa matu-inĩ tũtingĩriganĩrwo nĩ gũkwĩra nĩ wega nĩ ihinda rĩna ithaa rĩrĩ Ngai ithe witũ tũgagũcokeria ngatho tugakwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai ithe witũ gĩtũririkane no gĩtwĩke wega Ngai ithe witũ tũikũrũkĩrie hinya waku na thayũ waku Ngai wa arĩa marĩ muoyo ririkana ona arĩa marethagathaga gũka thĩinĩ wa kĩgongona Ngai ithe witũ twamarahũra ihinda rĩna ithaa rĩrĩ Ngai ithe witũ marahũre o ihinda rĩna ithaa rĩrĩ Ngai ithe witũ mahiũhahiũhia kĩgongona kĩa matu-inĩ ndarathimithia mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ ririkane mũthenya wa ũmũthĩ kiugo kĩrĩa tũkũheo Ngai ithe witũ reke gĩkorwo gĩa gũtũingĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ ya gũtwĩkĩra maũndũ mega thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Ngai witũ tũririkane no twĩke wega na tũhoya na macio manini tũkĩmenyaga nĩ ũkũigua na nĩ ũgũtwĩka wega na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu Kristo twahoya na twetĩkia amen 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 awa mũthingu nĩ tuoka mbere yaku tũgĩthegerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene nĩkwĩra wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe gũtirĩ wa kũringithanio nawe gatũrũme kanini ũtũgĩrĩte igũrũ rĩa Ngai ciothe twagũcokeria ngatho rũcinĩ rwega nĩ mahinda maya ũtũkinyithĩtie nĩ tha ciaku Ngai ũtũkinyĩirie nĩ hinya waku Ngai nĩ guoko gwaku kũhũthĩkĩte gũtũkinyia haha mwathani amũkĩra ũgoci amũkĩra ngatho citũ mwathani amũkĩra riri gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe gũtirĩ wa kũringithanio nawe we nĩwe Ngai ũrĩa mũnene we Ngai mũtheru we Ngai mwĩhokeku ũtũgĩrĩte mũno Ngai ici ingĩ ciothe nĩ mĩhianano we nĩwe Ngai wa ma we nĩwe ũrathamaka thĩ ĩno yothe nĩwe ũrathamaka ona kũrĩa kũriku mũno Ngai gũtirĩ wa kũringithanio nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno rĩtwa rĩrĩa rĩ hinya rĩkĩrĩte marĩtwa mothe nĩrĩo tũrambararia tũkarĩnenehia tũkarĩtũgĩria tũtingĩtigithĩria kuga wĩ mũtheru tũtingatigithĩria kuga rĩtwa rĩaku rĩ hinya rĩtwa rĩaku rĩ hinya wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku
ndahera mehia na mawaganu makwa Ngai ngihehenjeka ndĩ mbere yaku ndĩnyihĩtie Ngai wakwa ngihoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe kĩgongona gĩtheru ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha kĩgongona kĩa ma tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ Ngai marĩa mangĩgiria Ngai mathaithana maitũ magũkinyĩrĩre wa mũthingu tuiguĩre tha kĩgongona kĩa ma tuiguĩre tha ũtũrekere Ngai witũ tondũ wĩ Ngai mwega wĩ Ngai mũtheru gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Ngai ĩtĩkĩra gũkorwo ho hamwe na ithuĩ ĩtĩkĩra roho waku mũtheru gũkorwo ho hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo na ngũtĩa mũno kĩgongona gĩtheru ngĩgũcokeria ngatho ngĩkwĩra nĩ wega Ngai nĩ wega nĩ hinya waku Ngai nĩtũkuonete mũthamaki mwega nĩtũkuonete ũgĩtwĩka maũndũ mega na maũtugi Mwathani amũkĩra ũgooci nĩtũkuonete ũgĩtũrũĩrĩra mbara nyingĩ na mageria amũkĩra ũgooci rũcinĩ rũrũ Ngai amũkĩra ngatho citũ Mwathani amũkĩra ngatho mũthamaki mwega tiga nĩ tha ciaku na guoko gwaku kũhũthĩkĩte gũtũkinyia haha rĩ ndiũĩ tũngĩrĩkũ mũthamaki mwega we mwega Ngai ũgooci wothe nĩ waku Ngai gĩtĩo gĩothe nĩ gĩaku mũthamaki mwega gwĩkĩrĩro guothe nĩ gwaku Mwathani ũrotũra ũkumagia ũrotũra ũgocagwo Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno nĩ thengiũ Ngai nĩ ũmenyereire kĩgongona gĩkĩ Ngai ũgatũmenyerera ona bũrũri witũ Mwathani nĩtũkuonete ũgĩthamaka nĩtũkuonete nginya mĩciĩ-inĩ itũ Mwathani nĩtũkuonete nĩũtũtugĩte na ũtugi mũingĩ Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno nĩ thengiũ mũthamaki mwega nĩ thengiũ Ngai amũkĩra ũgooci Jehova amũkĩra ngatho kuma ũrikũ-inĩ wa ngoro yakwa ndigatigithĩria kuga wĩ Ngai tũtigatigithĩria kũraha mawĩko maku Ngai tũtikũinamĩrĩria mĩhianano twĩ we nĩwe Ngai ũrĩa wa ma tũtiramĩinamĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twĩ we nĩwe Ngai mwene hinya wothe we ũtacenjagia kana ũkagarũrũka we ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene kũu igũrũ na gũkũ thĩ ũgakinyithia magũrũ maku Ngai nĩkuo gĩturwa kĩa magũrũ maku Jehova wĩ wa kũgocwo mũno Ngai witũ o we ritho rĩaku rĩonaga kũndũ guothe nĩrĩtuonaga tũgĩka maũndũ mega kana moru Jehova no rĩgatuona ũrogocwo na ũrokumio Ngai witũ tũgũtũra tũgwĩtigĩrĩte Ngai tũgũtũra tũkũgathaga mũthamaki mwega tũgũtũra tũkũgocaga ithe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ thengiũ Mwathani nĩ mawĩko maku Ngai marĩa ũtwĩkĩte na magegania nĩ thengiũ maũndũ-inĩ mothe Jehova nĩwe twĩhokeire wa mũthingu nĩ thengiũ Ngai tuonete nginya ũgĩtũhotanĩra mbara ciothe ona thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mũthamaki mwega tũtigatigithĩria kuga wĩ Ngai wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku Ngai maũndũ-inĩ mothe Mwathani kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus takĩneana na kũrĩ we Mwathani twaria kĩrathimo igũrũ wakĩo Jehova twakĩhitha thakame-inĩ yaku Jesũ ona Archbishop John Gĩthiri twamũhitha thakame-inĩ yaku Jesũ tũra ũmũrĩithĩtie no mũmenyereire ũtuĩkage riumagarĩro na ihũndũkĩro rĩake Ngai mũgitagĩre na rũirigo rwa mwaki wa roho mũtheru ũmũhithe harĩa atangĩkinyĩrĩka nĩ thũ Jehova ũngĩona ũru mbere ũkamuoyaga kĩndaya ya Mwathani harĩa atangĩkinyĩrĩka nĩ ũru o wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ona Pastor Lucy tamũneana moko-inĩ maku Ngai tũra ũmũrĩithĩtie Mwathani wa mbara ciake ciothe mũthamaki mwega tũra ũmũrĩhithĩte Ngai witũ mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi Ngai na mũhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo kamwĩtĩria rũirigo rwa mwaki wa roho mũtheru riumagarĩro rĩake na ihũndũkĩro rĩake nowe Ngai ona ndungata iria ingĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa gũkũ kĩgongona-inĩ mapasta othe ona ndĩmaneanĩte moko-inĩ maku othe Pastor Ann na Pastor Wainaina na Pastor Margaret ona acio angĩ othe Mwathani othe me guoko-inĩ gwaku Ngai Jehova marĩithagia mamenyagĩrĩre Ngai mahinda mothe twaranaga nao Ngai makĩria mĩkĩra-inĩ yothe mũthamaki mwega mehererie maũru mothe Jehova twamehitha thakame-inĩ yaku Jesũ
ndameteria rwirigo rwa mwaki wa roho mutheru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ona gita kigongona giki gia Theophilus ona aria othe matungataga guku ona omeguoko-ini gwaku ona acirika othe a kigongona gia Theophilus othe ndimaneanite na kuri we Ngai we ni wo moi muthamaki mwega o we ni we ui ngoro cia o mundu mwathani mahingirie kuringana na meririria mao reke mature makwihokete Ngai witu mateithie mature makwirigiriire o we wiki Ngai mathamakire micii-ini yao Jehova mathamakire mahinda mao mothe muthamaki mwega tondu wi Ngai mwega na wi Ngai mwihokeku twakwirekereria maundu-ini mothe Jehova tui wi mwega na wi mwihokeku na gutire Ngai ungi uhana tawe na gutire wa kuringithanio nawe twitiganiirie moko-ini maku Ngai na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tawe nditikia na ndacokia ngatho amen amen amen. Ngai ni twagucokeria ngatho mothe maria wahoywo namo ona maria utanahoywo Ngai no umoi atumia a ndigwa me moko-ini maku ciana cia ngoria i moko-ini maku atumia aria na athuri aria mahikanitie me moko-ini maku ona aria matahikite na aria matahikanitie mo moko-ini maku bururi witu wi moko-ini maku maundu mothe me moko-ini maku twamaneana na kuri we Ngai nigetha witikire kumaiga mubango-ini mwega uria wendete Ngai twahitha ihoya riu thakame-ini ya Jesu Kristo twaritiria ruirigo rwega rwa mwaki wa roho mutheru twerekereria na kuri we muthamaki mwega nigetha utuihurire kiugo giaku Ngai ta uria ukwenda tukiigue mwathani thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai murio na Ngai roho mutheru twahoya ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 hallelujah. Ndungata cia Ngai mwikuo kana ni murire inyue mutiuraga githomo gitari githiru kanitha wa mathaithana ma rucini na ni wega ni tondu wa Ngai gutugomithania na agatwihokera mahinda maya na makiria ma mothe atuiguira tha kuri umuthi mweri 5 mweri wa 10 reke itue Biblia citu nigetha tuigue kiugo kia Ngai kuri muthenya wa Friday mweri 3 mahoya-ini maitu ma o mweri ni kuri kiugo twathomeirwo na ndiguthoma giothe nguthoma o hanini tu thiini wa maundu ma matuko ma keri 2 Chronicles kana Biblia ya Kiswahili Mambo ya Nyakati 30 na muraini wa 10 maundu ma matuko ma tene ma keri 30 na muraini wa 10 maandiko makoiga atiriri tondu ucio atwari marua magithie makigeraga itura o itura kundu guothe bururi wa Efraimu na Manase o nginya Zebuluni no riri andu a matura macio ni mamathekereire na ni kumamena makimanyarara na ona gwatuika uguo ri andu amwe a Asheri na a Manase ona a Zebuluni ni menyihirie magithie magikinya Jerusalemu hallelujah. Kiu ni kiugo kia Ngai twarikirie guthomerwo na twathomerwo kiugo kiu ni ndaiguire kianenehera ngoro yakwa uhoro wa kwinyihia
na haha no nyende tuigue na tumenye uhoro wa matura ma Manase na Efraimu. Ni twiragwo wega, kiugo kia Ngai ni gitwiraga wega. Tungithie thiini wa maandiko thiini wa kiambiriria 49 nigwenda tuthie hau tuthome kamuira tuhumburie twarie uhoro ucio wa kwinyihia. Kwinyihia ni gukenagia Ngai muno, tondu na hindi twathomagirwo maandiko macio ni twaiguaga ati andu a Ngai mangikenyihia na macokerere Ngai wao, Ngai ni ahonagia bururi wao. Na iguru ria uhoro ucio wothe ni twaiguire na tukigua ni kwagia na uhotani. Hindi iria ungikora mundu akinyihia, na ndiraiga uguo nigetha tukinye maandiko-ini, kwinyihia ti gukiga. Kwinyihia ni undu ukoragirira mundu thiini wake. Kwinyihia ni Ngai wikiraga thiini wa mundu, na unginyihia kwinyihia ni kuguuragia roho mwega, na roho mwega ni uthamaki iguru ria maundu mothe. Tondu na kungikorwo kwina oru uhana atia, iguru ria kwinyihia gwiki ni gutumaga maundu macenjie na itureke hiuria na gugacenjia. Kuoguo iguru ria kwinyihia hindi ria turenyihiria Ngai, ona hindi ria turenyihiria andu aria turi nao, ona wi muciari ukenyihagia ni tondu wa ciana ciaku, tondu ndungihota gwathana na githuri wa mwariria ni kura ekura na agathie egere ngero. No kwinyihiria Ngai kuguuragia nginya ni uhotaga kwinyihiria andu aria angi othe, na wenyihia ni uhotaga guikarania na kindu o giothe. Muhiriga uyu wa Manase na wa Efraimu kana matura maya ni tui wega biu, na tugathoma na niguo uhoro ucio tuguthoma thiini wa kiambiriria 49. Tuthome uhoro wa mihiriga iria 12 iria yaritio uhoro wayo thiini wa maandiko ma kuguuririo. Mihiriga iyo 12 na noyo ina hekaru iria ina mirango 12. Haleluya. Na tukaigua toria uhoro wa mihiriga twanataririo ni aciari aitu kana acucu aitu kana aria mari mbere itu. We ukaiguaga wewe wa muhiriga uriku? Nie ri ndi wa muhiriga wa ndi mucera wa mbari ya muturi. Haleluya. We nawe? Nie ndi mugaciko na matio ithea. We nawe? Nie ndi muicaka muyo. We nawe? Nie ndi mumbui wa mbari ya marigo. We nawe? We wa muhiriga uriku? Mihiriga ino ya Agikuyu, naho haha hena mihiriga ya Obi wa Ngai wa Israeli. Na ni tui wega Jakubu ni ritwa acenjiirio, kihumo giake kuma he gukawe Efraimu. Tukona ni ritwa acenjiirio, na maundu maria mothe merirwo Efraimu, uhoro wa kugia na ruciaro runene, uhoro wa kugia na maundu manene, uhoro wa kugia na indo nyingi, turona rukite rutambitio guo na rugakinyirira kaguka gake. Gaka kararikia gwitwo Jakubu, na kaguka gaka ni kagianaga, na kwinyihia guku no gwatumaga ni gutumaga ona ruciaro rwaku rukaiguirwo tha ni Ngai. Tondu na ithue twanenyihia na aciari aitu aria mari hau kabere manenyihia, kuoguo tutikanone gutungata Ngai ari tuhu ona mahinda-ini maya turi, tondu tuguka twitu na tucucu twitu ni tukarira utungata uyu. Ngai ni akamakinyiriria uhoti wake na wega wake. Tukona thiini wa mihiriga ino 12 ni tuthomaga uhoro wa Juda, tugathoma uhoro wa Naftali, tugathoma uhoro wa ciana ciothe cia mundu gwitwo Jakubu. Na tugithoma mihiriga ino ni tuthomaga ni kwari na mwanake wake wetagwo Jusufu,
na Jusufu tugithoma mihiriga tutiguaga muhiriga wa Jusufu, tuiguaga muhiriga wa Manase na Efraimu. Efraimu ni mũriũ wa Jusufu, Manase ni mũriũ wa Jusufu. Kwoguo natuo tuguka tũtũ twa Jakubu tukigaĩrwo mĩgũnda. Haleluya. Tukigaya ugai wa gukawe, tugitaranĩrio na mĩhĩrĩga ĩrĩa ya Jakubu, na nĩ tũgũthoma nĩgetha tũigue maandĩko marĩa ndĩna bata namo mũthenya wa ũmũthĩ me thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 49 na harĩa ndĩna bata naho mũno ni verse 22, na nĩngũthoma na ihenya. Twambie mũraini wa mbere. Nake Jakubu agĩgĩta ariũ ake harĩwe akĩmera atĩrĩ, ũnganai inyuothe hamwe ndĩmwĩre maũndũ marĩa makamũkora thutha-inĩ. Atĩrĩrĩ, inyuĩ ariũ a Jakubu, ta cokanĩrĩrai mũigue maũndũ, ta tegerai ithe wanyu Israeli gũtũ. Aciari nĩ marĩ bata na nĩ marĩ mĩgambo maragia na nĩ marĩ kĩrathimo, na nĩ wega we wĩ mũthuri wa mũciĩ ũgacokanagĩrĩria ciana ũkamaheaga maũndũ marĩa mabatarĩte. Na ũguo noroguo wĩ ithe wa kanitha, nĩ wega ũgacokanĩrĩria ciana irio ciarĩte ũkamaheaga maũndũ. Verse 2. Atĩrĩrĩ Rubeni, we nĩwe irigithathi rĩakwa na hinya wakwa na kĩambĩrĩria kĩa ũhoti wakwa. Gũkĩra nĩ ũkĩrĩte arĩa angĩ na ũnene na hinya wa gwathana. No rĩrĩ, wagagĩte o ta maaĩ, na tondũ ũcio ndũgakĩra arĩa angĩ, nĩ ũndũ nĩ wahaicire ũrĩrĩ wa thoguo ũkĩũgwatia thaahu. Hĩ, nĩ mũrũ wakwa wahaicire ũrĩrĩ wakwa. Haleluya. We haha niwe mũkũrũ, we no ũrigithathi wothe na we na hinya wa gwathana na we no ũhoti. No werwo wagagĩte ta maaĩ. Ngwenda tũthiĩ tũgĩcaragia nĩgetha twĩige mũhĩrĩga-inĩ ũrĩa wagĩrĩire wa Jesu Kristo, wa kwĩnyihia gũkũ twaigua thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene ma kerĩ. Twaigua aragaga nĩ tondũ wa kũhaica ũrĩrĩ wa ithe. Aciari nĩ monagio maũndũ maingĩ, ona atungatĩri arĩa mamũragwo nĩ ndungata cia Ngai iria Ngai ehokeire makanitha, nĩ kũrĩ mekaga maũndũ maritũ. Mũndũ nĩwe mũnene, nĩwe irigithathi, nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo na wathani wothe na agaĩrwo maũndũ mothe, no oyaga magũrũ akahaica ũrĩrĩ wa ithe. Kũhaica ũrĩrĩ wa ithe to rĩrĩa angĩoya mũtumia wa ithe makome nake, no ũguo nĩguo ekire. Ngwĩhoka nĩ thuria ya ithe o iria agĩkoma nayo, na nĩ tũrona maandĩko tũkaiguaga wega na tũkaheagwo warning. Haleluya. Ona kwĩ ihinda tuonire nginya mũndũ ũyũ gwĩtwo Absalom nĩ athire atarĩtwo nĩ anabii a mathara, makamwĩra akome na atumia a ithe. Wathani ona wathĩrĩirio moko-inĩ make. Ũcio nĩ ũndũ ũrĩ magigi, tondũ Daudi nĩ atũmire atumia ake mahingĩrwo, maheagwo irio na maheagwo nguo, na matiaimire itũũra-inĩ tondũ ũrĩrĩ wa mũthamaki nĩ wathahire. Ndacokire gũkanonana nao rĩngĩ. We mũtungatĩri wĩhokagĩrwo, ũrĩithie atungatĩri arĩa marĩ rungu rwaku kana anini, ũmatongorie nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ na wathani. Wonaga ta mũigananĩte na mũthĩnjĩri ũrĩa wĩho, ũkahaicaga ũrĩrĩ wa thoguo, ũkamũkungagĩra na wara, ũkenda gwathana na gĩthũri, ũkĩheanaga ũru wa arĩa angĩ. Wĩmenyerere mũno, wĩ mũhĩrĩga-inĩ ũcio, wĩtigithũkanie na kũhaicaga ũrĩrĩ wa thoguo, wĩrute mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũraigua. Maandĩko magathiĩ na mbere makauga atĩrĩrĩ, Simeoni na Lawi nĩ anyina ũmwe, nacio hiũ ciao cia njora no cia ũhinya.
atiriri we ngoro yakwa ndukanatonye cira-ini wao, onawe unene wakwa ri ndukanegwatanie na ungano wao, tondu ni moragire mundu marakarite na magitemenga ndegwa maguru makwimithuithia ni kumaramara kwao. Marakara macio mao marogwatwo ni kirumi ni undu mari mei muno, onamo mathuguta mao marogwatwo ni kio ni undu mari makunuhana. Ngamaharaganiria thiini wa Jakubu, ona ndimahurunjire thiini wa Isiraeli. Ucio nake ni twaigua ni uhetwo ruhiu, ni uhetwo hiu cia njora cia mbara, uranyita ruhiu rou na nikio kiugo kia Ngai na uhinya, ugathie ugitemengaga ciana iria ingi, ukonuha na ukoraga andu matari na uru, ugatemenga ndegwa maguru ukamithuithia. Na ndegwa ino ni ya igongona iria iranyitwo ni muthinjiri Ngai, tondu athinjiri Ngai marutaga magongona manene ma ndegwa, na wandu aria angi makaruta ndirahugi, ona no kuri marutaga mutu muhinyu, no kuri marutaga ndurume kuringana na githimi kiao uria kiigana. Uroya kiugo na uhinya uria winaguo nginya ndurume iria igongona, mundu uria ungirugamia kanitha ukamutemenga maguru ukamuthuithia. Ni waigua nawe kirumi kiria wathiririo nikio, wina hinya muingi tondu kiugo kia Ngai kiohegete mbari cieri gitemaga kweri. Kiugo wina kio, no kiugo giki ni guthuithia aria angi, ni kunuhithia andu matari na uru, ukamanyarira na ukamanyarara, onawe niwe igwira uria ukuharaganirio. Kwoguo withurire na wiamurire njira kana muhiriga uria winyihagiria Ngai, tondu ni hari na mweke wa kugarurukira Ngai. Maandiko makoiga atiriri, twi verse K andu a Ngai, verse 8, we Juda ri ni kugathwo urigathagwo ni ariu a thoguo, na kuo guoko gwaku gugakinya o ngingo ya thu ciaku ucitorie biu. Nao ariu a thoguo ni magakoinamagirira. Juda ni kiana kia muruthi, we muru wakwa ni wambatite ukainuka uhunite kiria unyitite. Atiriri einamirie agithuna ta muruthi, ona ta muruthi wa mugoma, no ugakimwarahura. Ruthanju rwa unene rutikehera hari Juda, ona kana ruthanju ruria runyitagwo ni munene rumume gatagati-ini ka maguru, o nginya riria muhorerania agoka. Nake niwe ugathikirwo ni nduriri, ndigiri yake akamiohaga muthabibu-ini, onayo njau yake ya ndigiri amiohage mithabibu-ini uria mwega. Nguo ciake cia thiini ri agacithambagiria ndibei-ini, onacio nguo ciake cia iguru acithambagirie thakame-ini ya thabibu. Maitho make magatunihagio ni ndibei, namo magego make meruhagio ni iria. Haleluya. Haha ni tuona Johana ni aririe akirira, ona ifuku niriaga mundu wa kurihingura, akirwo tiga kurira tondu muruthi wa Juda ni urikitie gutorania. Ni twaigua wega uhoro wa muruthi wa Juda, uhoro twaigua ni kiana kia muruthi, na ni twaigua ni gikomete wathani wothe na hinya wothe ona guciara muhonokania gwi thiini waku. Nawe orau uraoya ugethunanira ugakoma ukaga kurutithia wira kiheo kiria uhetwo ni Ngai, ndigiri yaku. Na nitwaiguaga maandiko thiini wa ibuku ria Timothi, ndukae kuoha ndegwa hindi iria irahura ngano. Ndigiri yaku erwo iriohagwo ndibei-ini, ndegwa ciaku. Kana nitwaigua maandiko macio uria maitho maku maritunehagio ni ndibei. We nawe muhiriga uyu wa Juda
ni undu wa gukoma na kwirigwo urituraga unyuaga njohi nikio turaga kanitha unyuaga njohi na ndumakaga ati utanyuite gacuba ndungihota kurugama kigongona-ini we no weigua haria uri ni toro ukomete maitho maku maturage matunihite ni ndibei ugutura uri muriu ugutura unyuite njohi angikorwo wi hau na we muhiriga-ini ucio wonyui wa njohi na wi kigongona-ini garurukira Ngai no tigane na maundu macio tondu iyo niyo mihiriga iria turathi tukihoyaga kana tukiguaga uhoro wayo ndungata cia Ngai urakanania njohi ndikanyuo na we oraiga ati ino ni wa church wine ukekira gikirathi ukagutha no ukagutha kingi ati ndaini ndingihota kuma wega raini kiu ndingiuma wega utanyuite njohi uriu niguo urahunjiria andu naguo ukihithaga ugiciragia nduronekana garurukira Ngai wenyihirie Ngai na warahuke toro tondu uguo niguo kiugo kia Ngai kirauga maandiko magathie na mbere makauga atiriri verse 13 Zebuluni agatura hugururu-ini cia iria naguo bururi wake ugie hugururu cia guikaragwo ni marikabu na muhaka wake ukinye hakuhi na Zidoni Isakaru niwe ndigiri iria iri hinya haha nawe Zebuluni ni wakeigua uturaga hugururu-ini cia iria naguo bururi wake ugie hugururu-ini cia guikaragwo ni marikabu na muhaka wake ukinye hakuhi na Sidoni ucio ndanakiririo hau haleluya waikara hugururu-ini cia iria hugururu-ini cia iria gutire andu ungirutira wira kuo marikabu mau mari kou gutire mugambo uranirira wa kou ndurathie wero-ini kana thi nyumu we waku wakinyirio hau muhiriga ucio wa Zebuluni ni wathiririo naguo ugutura hau hugururu-ini reke tuigue Isakaru nake Isakaru niwe ndigiri 14 iria ĩ hinya ikomaga gatagati-ini ga ciugo cia mburi onire uhuruko na ugikorwo wi mwega naguo bururi akiwona ni wa kwendeka nake akeinamiriria kiande niguo atuike mukui murigo agicoka agituika ndungata ya mushara haleluya Zebuluni nake erwo ate uhuruko wake we gatagati-ini ga ciugo cia mburi na ciugo cia mburi haha nitui wega ate mburi mahinda maingi ni irutagwo igongona tondu twanona athinjiri Ngai aingi na anabii yani anene aingi aria mathinjagira Ngai matianaga tondu mari ariithi tukona uhoro wa Daudi thiini wa kureithia kuria atetwo kana kuria ikitio reithio-ini riria oka mbere-ini ya Ngai aking'ethanira na mundu uyu gwitwo Goliathu amwira eraga Ngai ndarwaga na nduba na ngarwa na muruthi gatunyukithia kiana kia kori kana kia mburi moko-ini ma muruthi ona riu ni njui Ngai no ugutuma hotane kwoguo ariithi hingo ciothe uhoti wa kuhotana ukoragwo moko-ini mao no mundu uyu gwitwo Zebuluni handu ha uhotani awoyo ukorwo moko-ini make agicoka agituika ndungata ya mushara tondu niki nake akeinamiriria kianda niguo atuike mukui mirigo woigitwo ureithie ruri rwa Ngai wi ng'ondu-ini ucireithie wega iciarane kanitha wa Ngai uiyure
handu hawe kioguo uraneana ciande nigetha tuike mukui mirigo na we ndwathiriirio gukua mirigo wathiriirio kureithia wira wa Ngai uthie na mbere no uragutuire wa gukua mirigo ndureithie roru rwa Ngai na akuya mirigo ni mariho we muhiriga uyu ndurute wira uria uhetwo ni Ngai ndutige gukinya raini ene maandiko makoiga atia agicoka agituika ndungata ya mushara kuoguo ri tondu ni atuika ndungata ya mushara na ni aigirirwo ciande mirigo ri gutire na mushara ungi etereire tondu mushara ni arikitie kurihwo muhiriga ucio ungi naguo verse 16 Dani ni agacirira andu ake ota uria muhiriga wa Israeli ungiciririrwo Dani agatuika ta nyamu ya thi ikarite njira-ini atuike ta ndwira iri gacira-ini ya kurumaga mbarathi iha hinya ciayo na tondu ucio mumihaici akagwa na ngara atiriri Jehova jetereire o kuhonokania gwaku ha uhoro wa Gadire agatharikirwo ni andu ikundi no riri we mwene ni agacitengeria asikinyete nyariri haleluya haha ni twaigua horo wa muhiriga uyu wa Gadi nake ahana ta nyamu ya thi ikarite gacira-ini nyamu ya thi mumenye ni arumirwo thiini wa ibuku ria kiambiriria na wewe muhiriga-ini wa nyamu ya thi ati wira waku ni kuruma mbarathi ihahinya maandiko matwiraga wega thiini wa Ayubu 39 uria mbarathi ya ita ihana uria eno hoti na ena hinya uria ithekagirira guoya uria itengeraga nigetha igatunge ita we nawe Dani ni woka ni wajia kuruma mbarathi ihahinya riayo nigetha mbara ihotanwo uria umihaicite agatungumana roho wa wara wa nyamu ya thi uria ukaga kunina mbarathi iria irakua ndungata iria iranyitirira wira wa Ngai nigetha ndungata ici igwe itungumane na ngara mutire na munyaka tondu Ngai uria muragaya no ucio koguo tigana na unyamu wa thi to nyamu ya thi ikoragwo na wara ihithagira mundu ona ndungimiona ndinyagunyagia no yo yarumira haria thi kia maandiko ma kiambiriria moigaga ati mundu kana mundu uria mumbe ni Ngai ariguthaga nyamu ya thi mutwe nayo ekamurumaga ndira ni tondu kirumi ni kiarekirie kurekererio koguo maroho maria turwaga namo na tugianaga namo matire kuraihu mari kuri o ari-ini na ario a ithe witu koguo wicagurire muhiriga uria ugukorwo uri thiini waguo tondu nyamu ni kunina eninaga mbarathi yarumwo mumihaici atungumanio mbara io igakinya muthia kanitha wa Ngai ndungata cia Ngai kaga nyitiriri mugakoraga kanitha ni ihingirwo no tondu wa nyamu ino ya thi kuruma mundu na mutikariganirwo andu ayothe maciaritwo ni baba omwe na niwe Isiraeli ndungata ya Ngai ni mundu amenye muhiriga-ini uriku maandiko makoiga atiriri verse 20 naho ha uhoro wa Asheri ri migunda yake ya irio ni gatuika minoru nacio indo cia gukenia athamaki ikoimaga kuri we haleluya Asheri nake ni arathimirwo migunda ya irio na indo iria ikenagia athamaki ikoimaga kuri we ni urathimirwo migunda ukarathimirwo indo cia gukenia athamaki aria mari thiini wa uthamaki wa Ngai nawe indo ici ona ciagio
nduracirehe thiini wa nyumba ya Ngai makumbi ma Ngai maraikara mari matheri na ni wihokeirwo migunda minoru makumbi ma Ngai athamaki matirakena no kurira mararira aria maranyitirira wira ni tondu wa uria wihaire indo no ciari wa migunda ni urekereirio na nduraurekereria garuruka winyihirie Ngai umenye ugairwo guo nigetha ucirekererie nyumba-ini ya Ngai wira wa Ngai uthie na mbere tuthie na mbere kwi Naftali atariĩ ta thwariga ya mugoma yohoretwo nacio ciugo iria ciumaga kanua gake nĩ njega mũno. Haleluya. Naftali atariĩ ta thwariga ya mugoma yohoretwo nacio ciugo iria ciumaga kanua gake nĩ njega mũno. We mwĩhokere ciugo njega mũno. Uhana ta thwariga ya mugoma nĩrĩ ihenya nĩhotaga kũrĩra thũ hĩndĩ ĩrĩa ĩgĩthaka-inĩ. Maandĩko matwĩraga wega mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu atĩ thwariga ya werũ ĩthunanagĩra ĩgaciara gũtirĩ mũrũmbũiya ũkĩragwo ũkĩmũrũmbũiya. Thũ ciayo ikoragwo inyingĩ mũno ĩrĩaga irio ciayo ĩhũgĩte nĩ tondũ thũ nĩ nyingĩ mũno. Ĩyo ĩnayo ĩkĩrĩtwo ciugo njega ma na nĩrĩ ihenya inene mũno. Ciugo icio wĩkĩrĩtwo thĩinĩ waku rĩ nĩ wĩra ũrĩkũ cirutithagia? Nĩ ũhotaga kũrĩra thũ? Nĩ ũrutũrũraga ciugo ici nĩgetha igune andũ a Ngai? Nĩ ũcirutũrũraga nĩgetha igune kĩgongona kĩa Ngai? Na ũcio Naftali na Asheri acio matiarĩtio maũndũ maingĩ mao. Haleluya. Reke tũke kwĩ mũhĩrĩga ũyũ ũngĩ na tũiguire gũtirĩ na mũhĩrĩga wa Jusufu. Jusufu ndatuirwo mũhĩrĩga. Jusufu arĩ mwana wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Jakubu no ciana ciake Manase na mũndũ ũyũ gwĩtwo Ephraim. Tuiguaga wega na maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia mũndũ ũrĩa wegũthire kĩero agĩconoka nĩ Efiraimu na nĩ gacũcũ kana nĩ kaguka ka Jakubu. Nake Manase nĩ tũmuonire na thĩinĩ wa maandĩko twaigua nĩ enyihirie akĩnyihia mũno agĩcokerera Ngai nginya Ngai akĩiguĩra andũ tha. Tũigue Jusufu nake. Jusufu atariĩ ta rũhonge rũrĩa rũciaraga wega. Haleluya. Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana moigaga wega atĩ Jesu nĩwe mũthabibũ ũrĩa wa ma nake awa nĩwe mũrĩmĩri na ithuĩ twĩ honge na rũhonge ruothe rũtaciaraga nĩ gũtemwo rũtemagwo rũgateo. Jusufu nĩ atuĩka rũhonge rũciari mũno. O rũhonge rũrĩa rũciaraga wega rwĩ gĩthima-inĩ honge ciake itambaga rũthingo-inĩ guothe. Haleluya. Mũmenye rũthingo nĩ gwakwo rũkoragwo rwakĩtwo. Tũngĩciria ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Jusufu. Jusufu arĩ mwana mwende mũno nĩ ithe tondũ Jusufu aciarirwo nĩ mũtumia ũrĩa wathogoreirwo thogora mũnene. Na ndũkamake we ono ngoro wanathogorera mũtumia waku ono getio indo nyingĩ gũkĩra iria ciĩtagio ũmũthogoreire na thogora mũnene. Mũtumia ũcio agatũma ũhĩtanie na andũ anyu. Mũtumia ũcio agatũma ũhĩtanie na arata tondũ ndũrenda kũmũrakaria. Mũtumia ũcio kamũthogorera thogora mũnene nĩ ũmwendete mũno na gũtiramakania agagũciarĩra Jusufu. Kana gaka gakĩendwo mũno nĩ Jakubu na kendwo mũno nĩ agatumĩire kagoti tondũ ndatumĩire ciana iria ingĩ agatumĩire kagoti karĩa ke marangi maingĩ. Na kuoguo wendo o ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga wega
wendo rĩngĩ nĩ ũhinyanagĩrĩria, wendo rĩngĩ wendo ũhana ta gĩkuũ, wendo nĩ ũtũmaga mũndũ erigwo, wendo nĩ ũtũmaga maũndũ maritũ na maingĩ makũhanĩkĩre nĩ tondũ wa kwenda kĩndũ mũno. Maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama, enda Ngai na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na meciria maku mothe. Ndũkae kwenda mũndũ gũkĩra Ngai, tondũ wenda mũndũ ũcio wendo nĩ ũtĩragia. Ũngĩenda kĩndũ mũno nĩ gĩgũtĩragia, tondũ mũtumia ũyũ gwĩtwo Lecho nĩ twamuonire ahithire ngai cia ithe matandĩko-inĩ make aikarĩire. Arĩkĩtie gũciara Jusufu agĩcoka agĩciara Benjamin, na aciara Benjamin agĩciara Benjamin hĩndĩ ĩyo nĩguo akuĩrĩire njĩra-inĩ, tondũ Jakubu nĩ aririe akiuga gũtirĩ mũndũ ũiyĩte mĩhianano yaku ya kũhoywo Ngai, na akorwo nĩ harĩ mũndũ ũmĩiyĩte kũrĩ ũrĩa aririe, na nĩkĩo Lecho atakinyire. Lecho ndonirwo nĩ brother ya Jakubu Esau. Lecho ndakinyire tondũ nĩ endetwo na wendo mũnene. Kwoguo andũ arĩa rĩngĩ mathogoragĩrwo wendo mũnene, rĩrĩa matũtiga nĩ itha makua kana matũtigania, tũtikana make nĩ tondũ no gũkorwo kwĩna tũmĩhianano mahithĩte matandĩko-inĩ mao magũikarĩra, na Ngai ndangĩreka mĩhianano ĩyo ĩkĩrio mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Na kwoguo twĩrirĩrie Ngai mũno kwenda kũmũmenya makĩria. Gĩtũmi kĩa maũndũ mothe tũtige kuona Ngai nĩ atũthũire atĩ tondũ nĩ aratũtikithũkania na arĩa twendete. Gĩtũmi kĩa Ngai nĩkĩo kĩega na nĩkĩo kĩiganu. Haleluya. Maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere makoiga atĩa? Atĩ Jusufu atariĩ ta rũhonge rũrĩa rũciaraga wega. Mũmenye gũciara wega kwa Jusufu, agĩthiĩ gũtwarĩra andũ ao ariũ a nyina, hau noho manjirie kũmwĩcirĩria na kũmũthugundĩra ũru, tondũ araciara maciaro wega. We ndarĩ mũndũ eciragĩria ũru, we aciaragĩra Ngai maciaro marĩa maringaine na kwĩrira. Jusufu twerwo atĩ honge ciake nĩ ciatambaga thingo-inĩ, kwoguo nĩ gwakĩrwo akĩirwo rũthingo. Rũthingo rũrũ nĩ Ngai we mwenyewe ũmwakĩire, na rũthingo rũgĩtamba igũrũ kuonania Jusufu no rokĩo hagĩire na njĩra yake ya gũkanaimagara atambũrũke athiĩ mabũrũri ma kũnene. Kwoguo we ũthiĩte mabũrũri ma kũnene nĩ rũhonge rũtambĩte rũthingo-inĩ. Ũgai waku no wage gũkorwo wĩ bũrũri-inĩ wa thoguo, ũkorwo ũgaĩirwo manyũmba manene na maũndũ manene mabũrũri ma kũnene. Ũguo nĩ ũndũ ũmwe na kuonania rũthingo rwa Jusufu nĩkĩo rũratamba rũhonge rũrũ. Maandĩko magathiĩ makauga atĩrĩrĩ, aikia mĩguo nĩ mamũiguithagia kĩeha mũno, mũikagia mĩguĩ makamũnyarira. Mĩguĩ ĩrĩa anaikĩrio nĩ ciana cia nyina, o ta ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ũciari ũrĩa ũrekereirio thĩinĩ waku, wũikagĩrio mĩguĩ ya gũkũnyarira, na nĩ kũiguithagia ũru mũno, ũkaigua ruo rwa ngoro. Nĩkĩo ũkoraga nginya nĩ ũrokĩrĩra shaitani, nĩkĩo ũkoraga ndũngĩhingĩrĩria gũkũma maroho moru, nĩkĩo ũkoraga ũkĩagithia mahinya na mothamaki kĩene, nĩ tondũ nĩ wũiguithagio ũru nĩ mĩguĩ ĩrĩa ĩikagio, ĩrĩa ĩkũnyariraga. Maũndũ maya mothe matũmaga nginya ũgĩthiĩ na njĩra ũguo ũkaragĩria magũrũ maku, ũkamaragĩria ũkĩmeraga kũrĩa guothe ngũkinya, ndaria thayũ, ndaria hinya, ndaria ũhotani, ndaria gũkũma maroho moru, nĩ tondũ nĩ wathĩrĩirio maũndũ mega thĩinĩ waku. No rĩrĩ, ũta wake ũikaraga ũrĩ ona hinya,
urumite utawaku wa kwarĩrĩria na kũgathĩrĩria Ngai kũrũĩrĩra kiugo kĩa Ngai na kĩgongona kĩa Ngai ũtũraga wĩna hinya ũrũmĩte wega koguo ndũngĩmakio nĩ mota marĩa maraikio ndũngĩmakio nĩ mĩguĩre ĩrathĩrĩrĩka mũthenya kana ũtukũ tondũ ũta waku nĩ mũrũmu wega kiugo kĩa Ngai gĩgathiĩ na mbere gĩkaiga atĩrĩrĩ onacio icoka cia moko make igekĩrwo hinya nĩ moko ma ũrĩa wĩ hinya mũno wa Jakubu. Hallelujah. Owe ũcio mũtwe mũrĩithi mũtwe ihiga rĩa Isiraeli we mũtwe mũrĩithi Jusufu nĩ mũtwe mũrĩithi mũtwe ihiga rĩa Isiraeli ihiga rĩrĩa inene rĩaregirwo nĩ Aki ihiga rĩrĩa Jesu Kristo aigire nĩ egwaka kanitha wake na ihingo cia kwa ngoma itikaũtoria mũtwe ũyũ kana Jusufu ũyũ maandĩko nĩ matwĩra wega atĩ icoka cia moko make igekĩrwo hinya nĩ moko ma ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũyũ nĩ atigithũkanio na aya mahaicire ũrĩrĩ wa ithe tondũ Jusufu nĩ arahota kũrũmia wega ona endio akaga kuona gĩkeno-inĩ kĩrĩa aigĩtwo kũrĩ kĩo Jusufu mũtumia wa Potifaru hĩndĩ ĩrĩa amwĩrirĩirie akĩmwenda moko make nĩ maiyũrie hinya mũno nĩ ũrĩa wĩ igũrũ mũno icoka ciake ina hinya hĩndĩ ĩrĩa amwĩrirĩirie na akĩmwĩra endaga kũhama Jusufu kĩmwĩrĩ no moko make nĩ maiyũrie na hinya Ngai nĩ ekĩrĩte icoka ciake hinya amwĩrire niĩ ndingĩka ũndũ ta ũcio ndingiuna maathani ma Ngai wakwa ndendire kũmenya kana nĩ kũragwo ndendire kũmenya irio iria njega arĩaga ndendire kũmenya ngari iria njega athiaga nacio na ũguo noroguo we ũtũraga wĩhinyanagĩrĩria ũkaigua ndũngĩenda kuna watho wa Ngai waku ndũkwenda gũtharania na ndũkwenda kwĩhia Ngai wĩnyitĩrĩrie ũguo tondũ nĩ guoko kwa Ngai gũkoragwo igũrũ rĩaku na icoka cia Ngai ikoragwo igũrũ rĩaku tondũ nĩ ũtuĩtwo mũrĩithi naguo ũrĩithi waku rĩ hĩndĩ ĩrĩa mũtumia wa Potifaru oka gũkũhama kĩmwĩrĩ ũgacirutithia wĩra ũkarekia nguo ya igũrũ ũkamũtiga nayo no keyũrĩra na ndũrĩ kũndũ kũnene ũngĩũra tondũ wĩ nyũmba-inĩ ya mũthamaki no Ngai nĩ aragĩrĩria kiugo gĩake we ndũrĩ ciĩrũnde atĩ werwo nĩ wendetwo na nĩ ũrathekio nĩ kwĩyara nĩ kwĩrũnda nĩ kwĩneana ona nginya gũikaraga ũtarĩ nako nĩ tondũ wa ũrĩa ũrenda kũgũithia ndungata cia Ngai conoka mũno tondũ icoka cia Ngai itirĩ igũrũ rĩaku wĩrũnde biũ neana biũ moheria njĩra-inĩ biũ ĩka ũrĩa ũkwenda biũ no haica ũrĩrĩ wa thoguo biũ ũkiugaga ũrĩa mũhonoku na ndũkareka twarie kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ ũrĩa ũhinyĩrĩirie arĩithi arĩa mararũgama na manaroho we wĩhinyanagia ona ũkarũaga na mwĩrĩ ta ũrĩa Paũlũ oigaga ũkĩũtukaga ũkĩũhatagĩrĩria gwĩka wendo wa Ngai kwĩna irĩhi tondũ we nĩwe mũirana nĩ watũmaga kanitha wa Ngai ndũkang'aũranio na ndũkaninwo wĩnyitie biũ Jesu no egũka akorwo nĩ wĩriragĩria no ũkagĩa mũthuri akorwo nĩ wĩriragĩria no ũkagĩa mũtumia wĩrũmie biũ na no ũkuona ũhotani tondũ Jusufu nĩ agĩire ũhotani agĩciara ciana Manase na Efuraimu na Jusufu ndagaĩirwo mĩgũnda thĩinĩ wa Isiraeli no Manase na Efuraimu nĩ magaĩirwo ũgai koguo na twaga kũnyita ona korwo nĩ tũcereirwo nĩ kwaga
ihinda rĩa Ngai no rĩgũkinya na rĩakinya ithuĩ tũgaĩirwo mabũrũri ma kũnene na maũndũ manene. Ciana ciaku no ikũgaya ũthamaki thĩinĩ wa Isiraeli tondũ nĩ ikũgaĩrwo, tondũ nĩ tuonaga na nĩ tũthomaga wega maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa Jakubu akũrire mũno akĩra Jusufu arehe ciana ciake nĩgetha acirathime. Nĩ acirathirimire na agĩciĩgwatĩra, akĩhana ta acigũra, akĩhana ta adapt. Gũtiramakania kana oreretwo nĩ gukaguo, gũtiramakania kana oreretwo nĩ cũguo. Na we oreretwo nĩ cũcũ na kiugo kĩa Ngai we mũrathime. We oreretwo nĩ kiugo na kiugo kĩa Ngai nĩ guka wanyu we mũrathime. Mũtũkie tondũ nĩ akwendithĩirie maũndũ mega, ũhotani we mbere na rũrĩrĩ rwaku na rũciaro rwaku. Ona we waga kũgaya bũrũri, ciana ciaku no ikagaya bũrũri, nĩ tondũ ũcio nĩ uge wa Jehova Ngai. Na tũcokerie Ngai ngatho. Ngwĩhoka Adani na Zebuluni na Aciangi othe na Naftali na Juda na ciothe nĩ maiguire ũru nĩ kuona ciana ici nĩ ciagaĩrwo. We nawe ciana cia anake kana cia airĩtu iciaragĩrwo kwanyu, ũkaiguaga ũru ũkĩmaingataga, either aciari ao makue kana me muoyo makorwo me hau riko, ũkaiguaga ũru makĩgaĩrwo indo. Ũroconoka na ũrohotwo mũthenya wa ũmũthĩ. Aguka nĩ magayagĩra ciana magai, ona mwagiria kamũgũnda kau ka buti 10. Ciana ici Ngai arĩ ona hinya wake aciatũrĩire mĩgũnda mĩnene, ng'ũndũ na ng'ũndũ na ithimi cia mĩhaka cia andũ arĩithia arĩa mareretwo nĩ acũwe na aguka, na irathimo ciao me mĩgũnda mĩingĩ ona ndĩtarĩkaga tondũ nĩ agaithĩrie. Haleluya. Koguo ndũkamake we mũrata wa Ngai, ndũkamake we mwana wa Ngai, erirĩrie gũkorwo we mũhĩrĩga ũrĩa mwega mũno. Kati ya mĩhĩrĩga-inĩ ĩno yothe nĩ twaigua na tuona mũhĩrĩga wa Jusufu. Ndũkanamake. Jusufu arutũrũrirwo kũrĩ andũ ao nĩ tondũ wa kwĩnyihĩria Ngai. Jusufu agĩthiĩ na mbere kwa mũthamaki, kũu kwarĩ tũirĩtu twego na angĩaunagĩra maitho, no aigire ndangĩhia Ngai wake. Ndũreke ngwĩkĩre hinya mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ matua marĩa mega watuire ma kwĩyamũrĩra Ngai, ũmũtungatĩre na kũmwĩyamũrĩra mwĩrĩ waku. Ti tũhũ nĩ kũrĩ na marĩhi, tondũ marigĩrĩrio ma Jusufu nĩ tũmonaga nĩ mega. Gũtirĩ mũndũ warĩ mũreri ta Jusufu. Ũngĩthoma maandĩko wega nĩ ũgũthiĩ na mbere na nĩ ũkũigua atĩ Jusufu ona ariũ a nyina ona mamwĩkĩte ũru, ehingagĩra akarĩra maithori makĩitaga. Na nĩwe mũnene, nĩwe wena ũnene wothe, nĩwe ũratha ng'aragu tondũ atũmirwo kũu. Jehova agĩcoka akĩrekereria ng'aragu bũrũri wothe, arekereria ng'aragu bũrũri wothe nginya Isiraeli gũkĩgĩa ng'aragu, nĩgetha maandĩko mahinge marĩa merirwo atĩ rũciaro rwa Iburahĩmu nĩ rũgathiĩ bũrũri wa ndaho mĩaka 400. Aya magĩthiĩ gũcaria irio na gũgĩkorwo ũrĩa mendirie na makĩrinda kagoti gake thakame-inĩ ya nyamũ. Haleluya. Gũtiramakania nĩ mbũri cigana ithĩnjagwo nĩgetha tũgoti twega tũrĩa tũthondekeirwo twa marangi maingĩ tũrindagwo nĩgetha tũthate, tũkuithio twĩ muoyo, tũkoragwo twĩ muoyo. Gũtiramakania nĩ thakame kiro cigana kana lita cigana cia mbũri cigana cithĩnjĩtwo nĩgetha irindanie tũgoti twitũ. Tatĩ Ngai no arĩtumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ ta ũrĩa atumĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩkĩo twaragia twĩna ũcamba na hinya tũtekwĩhokokwo, tondũ Jusufu no arĩkirie kwĩonithania rĩa nyina na akĩmwĩra ndatũmirwo gũkũ mbere yanyu nĩgetha thondeke gacĩra, ndingĩmwĩka ũru
twende Ngai na tumwende muno tiga kurira ati tondu rerwo wewe muiretu na gwitũ rĩ mũhĩrĩga witũ wa Mbũia mbarĩ ya Marigũ rĩ airĩtu matigayaga icokio rĩ iria igĩtetwo matigayaga gũtiramakania kana we mũcera wa mbarĩ ya Mũturi gũtiramakania kana we mwĩthaga ũroraga irigũ rĩ igũrũ rĩkagwa gũtiramakania kana we mũthemengani njorua gũtiramakania mũhĩrĩga waku nĩ ũrĩkũ atĩ wona mũndũ akĩaria ũgathemenga mũmero wake nĩgetha akire twĩ mũhĩrĩga ũrĩa ũmũciari mũno ũtambaga rũthingo-inĩ na kuoguo nginya rũthingo-inĩ rũrũ tũtingĩkinyĩrĩka tondũ icoka nĩ njĩkĩre hinya nĩ guoko kwa mwene hinya na kuoguo wĩrirĩrie mũhĩrĩga ũrĩa wĩnyihagĩria Ngai kwĩnyihia ti gũkĩga wĩnyihĩrie Ngai ũrutĩre Ngai wĩra na kĩrĩa kwĩhokeire na kĩrĩa akũnengerete na thutha wa thutha nĩ kũrĩ na umithio na nĩ kũrĩ na mũcara ngwĩhoka gũtirĩ mũndũ ũtanemenya harĩa arĩ mũnyui wa njohi no eyona wathani wothe nĩ mũhe no ndangĩingĩra atakundĩte kanini no tũramona nginya acio marahaica rĩrĩ nĩo marigithathi kuoguo ndũgũtũinainia na ndũgũtũkiria angĩkorwo kĩrĩa wĩnakĩo ndũrenyihĩria Ngai ũhanaine onago na aragũri na haha mũhĩrĩga-inĩ ũyũ ago na aragũri meciragia twenyihia atĩ nĩ tũrametigĩra monaga tũkĩnyihĩria Ngai na tũkĩnyihĩria andũ othe mageciria nĩ guoya twĩnaguo tũtinyihaga nĩ gũkĩga tũnyihaga twathĩkĩre Ngai na ago na aragũri no tũramumbũrĩra ona tũkĩnyihagĩria Ngai tũtirĩ ngwatanĩro na inyuĩ na mĩtego yanyu tũrĩthiaga tũkĩmĩambũraga mwatwambĩra mĩtego ya gĩkuũ tũkoya icoka iria Ngai aratũhe tũkoya hinya na wathani tũkamĩambũra na tũkamĩtegũra mwatuoheria rĩera-inĩ Danieli nĩ ahoire matukũ 21 maũhoya make makĩhingĩrĩrio rĩera-inĩ no gĩkeno kĩnene nĩ atĩ mũraika ũrĩa mũnene nĩ atũmirwo na agĩũka akĩeheria rĩera-inĩ ũcio akĩeheria mũthamaki wa Persia akĩeheria mũthamaki wa Media haleluya nĩgetha ihoya rĩkinyĩrĩre Ngai mũrĩ rĩera-inĩ ma roho maya kana mwĩthĩ nyũmũ kana mwĩ iria-inĩ tũtiramwĩtigĩra tondũ araika Ngai marũaga mbara nginya rĩera-inĩ makarũa mbara nginya thĩ nyũmũ makarũa mbara nginya iria-inĩ na magatwĩkĩra mũrurumo tũkoha maroho tũkamaikia maandĩko-inĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 20 irima rĩtarĩ gĩturi tũkamaikia kuo tũgacirina thakame ya Jesu Kristo na tũkaria thakame ya Jesu Kristo maroho mũtũre mũikũrũkagĩrĩra mũkĩambatagĩrĩra mweterere mũkoka kũninwo nĩ mĩhũmũ ya mũndũ rũbora rwa gĩkuũ tũtiragwĩtigĩra hinya waku rĩ ũkĩrĩha nĩguo maandĩko maragia na tũrarutĩra gĩkuũ ũira ihinda rĩrĩ ona twetereire gũkĩrutĩra rĩrĩa mũrũ wa mũndũ ekũguũranĩrio ĩwe gĩkuũ rĩ rũbora rwa gĩkuũ rũkĩrĩkũ ĩwe gĩkuũ rĩ hinya waku ũkĩrĩha arahũka indungata cia Ngai na iheo iria mũhetwo nĩ Ngai tũkĩrĩra hinya wa gĩkuũ tũkĩrĩra hinya wa mathĩna tũkĩrĩra hinya wa kwagia kanitha wa Ngai kĩene tũkĩrĩra mahinya mothe marĩa maragiria rũgendo rũthiĩke rũgĩe hinya kana rũritũhe mwathani no egũcoka rũritũhe kana rũgĩe hinya
Jesu ndekwaga gucoka uma kuri muhiriga-ini ucio waku ucio weyugaga naguo nie nimekumenya ndimwithaga wa mbari anga yao nguthemenga ciana ciothe gutire gakaimira uguo akona kena njato gagathemengania uma themengi-ini ukauhakwa anointing ya Jesu Kristo waragia thakame ya Jesu Kristo ithenya ria guthemenga ukarathima reke ciana iture muoyo tiga kuhuthirwo ni shaitani na ngiuga uguo ni uremenya na ni ureigua na kwena mweke waku wa gucokerera Ngai. Ndungata cia Ngai mwe kanitha kana ni murire? Hallelujah. Hindi ingi ni guthiaga cia mbari itu cia muhiriga witu ucio twaigua muciari muno twaigua ni muhiriga ucio ni wiguithagio ruo ni migui iria itumagwo ya kunyarira kuoguo muona tukirite tigukiga muona tukenyihia tigukiga ni guthimira nduguka kuruta murera waku saitani weciria ati tondu tukihorerete tondu mututekagira advantage ginya indo iria tucaritie na moko mugatutunyaga o twiroreire tondu kiugo ni gitwiraga wa guthwa ruthia ruru uneane ruru rungi tutiri akigu ona woya nguo ya iguru ona ya thiini woya maindustry ma guthondekerwo gatani uria mwega ni mababa witu tutigathie njaga ona watutunya migunda no tutunye indo tutikaga cikaro nginya cia njiarwo citu tondu thino yothe ni ya ithe witu na turi yake koguo ndukorwo ni hinya inyue ndungata cia Ngai mwenyihagiria Ngai tuturaga tukunjite mutingo ni kuona thi no uhoreri maroririe gaturume ni nginya ri tugutura na maithori na yothe no uhoreri Ngai witu ni okite ringi na ni okite ringi nigetha wira wake ugie na hinya na urutwo tigana na maundu maku ukatutwarane twikariko kamwe. Ngai ndamurathime ndungata cia Ngai ona gwitikira guka kigongona-ini gwitikira guka kanitha ga thinashara. Hallelujah. Ugateka murengeti we mundu murathime na we murathime na ndungihanana na uria utari murathime. Hallelujah. Gacokeria Ngai ngatho mahinda maya ngakena ni tondu waku ngatia Ngai ni tondu waku. We hau ni waigua na haku hatinatenderio muno tondu ni uhetwo migunda miciari muno na indo iria ikenagia athamaki ndugicirehe na ni ihinda twandikirwo namba cia kuhotha cia icunje cia 10 we na hau ndungihota gukinya tondu thingo ciaku ni itambite muno we bururi wa kuraya andikaga ceki athamaki makenio ni indo ciaku citume andikirwo namba ruta ukenete ni Ngai ukuhete reke iturute wira wa kanitha riu muthenya turute turi o rugendo-ini reke itwende guthinio ni kugitira ma reke ituhe Ngai ciothe iria twinacio reke itucokie ngatho Ngai ni tondu wa indo iria irathi na mbere ikirutagwo ni ndungata ciaku ona iria irathi na mbere ikirutagwo ni andu aku ndacirathimithia ndi mbere-ini yaku hetwo rutha ni ndungata yaku muthinjiri mwega kigongona kia mana kia matu-ini maciarithirie maita igana kwa igana
no mongerere makiria ma muno ucitherie na thakame ya Jesu Kristo na makiria ma mothe makumire cianangi mature mariagira maciaro maya thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru na ithuothe tuge amen amen amen. Ndungata cia Ngai, Ngai amũrathime. Tukwigweta maritwa turi andu aingi muno tuiyurite kanitha na inyue nindiramuona tuiyurite kanitha thiini wa Murata TV, thiini wa YouTube ya Bishop, thiini wa TikTok, thiini wa Theophilus TV tuiyurite kuo. Ngai amũrathime ona ni kuheana matumanyu na indo cianyu na kwiyamurira Ngai. Tukwigweta maritwa na twarikiriria marithanwo guturikiria na ihoya tuhinge na Ngai ni egutwika wega. Mwathani arogocwo. Njitagwo Pastor Ann, ndi muhonoku na Jesu ni mwathani na mwe karibu sana, karibuni sana tuigue kiugo kia Ngai na tutwarane hamwe. Amen Amen amen. Mwathani agocwo. Njitagwo Miri Wasuka, ni honokete Jesu ni mũrĩithi na mũhonokia wa ngoro yakwa. Amen. Na ngenda Ngai ni kũrĩithio niwe. Rĩĩtwa rĩake rĩrogocwo. Amen. Ngai amũrathime. Amen. Mwathani witũ aroneneha. Ngai witũ aroneneha muno. Njĩtagwo Rachel Wairimu. Nyendete Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũndekera mehia na kũnjiguĩra tha ndĩ mũtumia ũguo ndĩ. Kaba kwĩyamũrĩra Ngai na kũmũtũrĩra matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa. Bwana asifiwe. Mũrathimwo mũno mũgĩũka, mũrathimwo mũno mũkĩrorera Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV. Karibuni sana. Amen. Na niĩ ngetwo mũtungatĩri Lucy Njoki, ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai amũrathime na mũtikariganĩrwo nĩ gũgoka mahoya mweri 7 mweri wa 11. Ngai amũrathime. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Ann Waithĩra na ndĩ mũhonoku na ngenda Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Ngetwo Maritha wa Njirũ na ndĩ mũhonoku. Tha cia Ngai nĩcio cinjiganaga. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ na kuma rĩrĩa kĩgongona kĩambĩrĩirie na ũhoro wa Ngai mwega twaũigua. Rĩu nĩ tũcokei ngatho nĩ tondũ wa tha ciake. Awa mũthingu nĩ ndakwambararia nĩ ndagũtĩĩa mũthamaki wa thamaki, o we ũtũũraga igũrũ itheru mũthĩnjĩri mũnene. We wagĩrĩire kũgocwo na gũtĩĩo Baba, ona tũgakũnenehia mũno na tũgagũkumia mũno, tũgakwĩnyihĩria mũno we mũrũthi wa Juda, we ũtahotagwo na we ũtahotekaga nĩ maũndũ na iũndũ. Mũthamaki tũgakwenda mũno kĩgongona nĩ tondũ ihinda rĩrĩa Baba itũ wa matu-inĩ twĩhithĩte hakuhĩ nawe Ngai, ona tũgagũtegemea na tũgagũcũthagĩrĩria Baba, tũtirĩ tuona ũtũtiganĩirie. Nĩ tuonete tha ciaku, nĩ tuonete hinya waku, nĩ tuonete ũhoti waku mũnene, nĩ tuonete icoka ciaku igĩtũrutĩra wĩra, nĩ tuonete rũirigo rwaku na wendo waku mũingĩ. Amũkĩra ngumo na ũgooci mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ wa ngoro ici Baba itũ wa matu-inĩ Ngai ikwĩrirĩirie Baba itũ na ndwanacitiganĩria, nĩ tondũ wa wega waku mũingĩ Ngai ũrĩa Baba itũ wa matu-inĩ ũtũiganaga naguo Ngai, nĩ tondũ wa ngombo na ndungata cia wĩra waku Ngai, ona makĩria Baba itũ wa matu-inĩ hĩndĩ ĩrĩa Baba itũ megũgũcaria Jehova wanatuĩka wa kuoneka.
nĩ tondũ wa ciana ciaku Baba, wanatuĩka wa gũtũrĩithĩria Ngai, wanatuĩka wa gũtũiga rũũru-inĩ rwaku, wanatuĩka wa gũtuonekanĩra Ngai, nĩ tondũ wa ndungata yaku Baba, ngombo na ndungata ya wĩra waku Baba, ngombo Baba itũ wa matu-inĩ Archbishop John Gĩthirĩ Ngai, ndwanatuĩka wa kũmũtiganĩria Ngai, irĩma ciananeneha kĩgongona, werũ wanaraiha mũthamaki, ĩndĩ ndũrĩ watuĩka wa kũmũtiganĩria, ndũrĩ watuĩka wa kũmũtiga mũthamaki, ndwanatuĩka wa kũmwaga kũmũgiria maithori, Jehova wanatuĩka wa kũmũhe kĩande gĩa kũrĩrĩra, wanatuĩka wa kũmũgĩa mbere Baba itũ, wanatuĩka wa kũmũgĩa mwena na mwena, wanatuĩka wa kũmũirigĩra Jehova, wanatuĩka wa kũmũihũria hinya mũthamaki, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Jehova, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno mũthamaki, we ũtatiganagĩria arĩa marĩ aku mũthamaki, Baba itũ wa matu-inĩ, tũgũkwenda na tũgũtĩage mũthamaki, tũgũkwenda na tũkũnenehagie Jehova, tũgũkwenda na tũkumage thutha mahinda mothe, o mũkĩra ngumo na ugoci mũthamaki, we ũraigire atĩ Baba itũ arĩa marĩkumbũraga Mwathani, na tũnua twao na magagwĩtĩkia, atĩ Baba itũ nĩ metuĩkĩte gwĩtĩka ciana ciaku, amũkĩra ngumo na ugoci mũthĩnjĩri, Baba kũrĩ athuri na atumia Mwathani, kũrĩ ciana Baba itũ na anake na airĩtu, amũkĩra ngumo na ugoci magĩgũtĩa, kĩgongona kĩega, kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, twakũnenehia mũno kĩgongona gĩtheru, reke tũiganwo nĩ wega waku Jehova, ta kĩgongona gĩa Theophilus Baba itũ njatha-inĩ, Baba itũ wa matu-inĩ gĩkĩ ũtongoragia, na gĩkĩ Baba itũ wanekĩra hinya waku, gĩkĩ Baba itũ kĩanenda kũinamanio, ĩndĩ Baba itũ wanainamũra ngombo ciaku na wĩra waku Mwathani, wanacinamũra na ngoro ciao mũthamaki, igaikara igũcũthĩrĩirie na ikirĩrĩirie, nĩma Baba gũkirĩrĩria ti gũkĩga, nĩ makũhorera ti gũkĩga mũthamaki, no nĩ tondũ wathana ũtugi waku rĩ, Baba itũ wa matu-inĩ wanaiganwo nĩ wendo wa ciana ciaku, nĩ wega na nĩ wagĩrĩire mũthamaki mũnene, reke tũihũrwo nĩ wega waku Ngai, twĩ athuri atumia anake na airĩtu, twĩ ngombo na ndungata cia wega waku Ngai, nĩ wega nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũthingu, nĩ wagĩrĩire kũgocwo na gũtĩo, reke tũihũrwo nĩ wendo waku mũingĩ, reke tũihũrwo nĩ ngwatanĩro yaku nene, reke tũihũrwo nĩ wega waku Jehova, nĩ wega na nĩ wagĩrĩire mũthamaki, nĩ wega na nĩ wagĩrĩire kĩgongona, jina lako litukuke my Father, unastahili kila hali na kila jambo, unastahili kuinamiwa Master, unastahili kuabudiwa Master, pokea sifa ni kwa ajili wewe ni mwema, katika jina kura Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen, amen, amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we, rĩwĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ, tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo, tene na tene. Amen, amen, amen. Nĩ Ngai amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi, amũhotanĩre mbara ciothe na magerio, o nginya ihinda rĩrĩa Ngai ekuona rĩagĩrĩire. Tũgatũngana mũthenya o ta wa ũmũthĩ Sunday, mathaa o ta macio. Ngai amũrĩithie na amwĩke wega. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmagemeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru.
makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru.